Tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe mwĩhoko na nĩwe kĩrĩgĩrĩro Mwathani. Na arĩa othe makwĩhokaga nawe nĩ ũtũraga ũtĩanaga nao. Ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gĩtũngano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ, nĩ ngwenda gũkũhoya ta ũrĩa ũtũraga muoyo, wĩtongorerie gĩthomo gĩkĩ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha woe ithenya rĩaku mũthamaki wĩgocithie, tũgĩkũgoca tũgĩgũthathaiya Mwathani, ona tũkĩigua kiugo gĩaku Awa. Ndahoya igongona ritũ Mwathani rĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgwetereire mũthamaki ũrĩ tha, twĩtongorerie Awa mũtheru, na ũtwĩkĩre tu Baba ũrĩa mũndũ atangĩhota gũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩwe twĩhokete, twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire, twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩwe tũcũthĩrĩirie, na arĩa othe Ngai witũ makwĩhokaga Awa ndũmaconoraga. Ĩtũtongorie mũthamaki ũrĩ tha, na woe ithenya rĩaku Baba. Nake Roho Mũtheru wa Ngai arowegocithia ũmũthĩ, arocera ũmũthĩ thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa service ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwambia nawe na tũkũrĩkĩrĩria nawe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, twagweterera Mwathani. Bwana asifiwe. Ithuĩ ũcio ũngĩ ũmwe rĩu nĩ kũgoca. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ kũgoca. Nĩ wĩharĩrĩirie kũgoca? Nĩ ngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire, shangwe na vigeregere kwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Our online viewers, karibu sana. Wĩharĩrĩirie kũgoca na ithuĩ? Oh, nĩ kũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire, kĩũngano-inĩ kĩa atheru kĩkũgoca. Mbere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina, ngoma ĩtĩte. Makĩria ma ũrĩa twĩciragia, nĩ makĩria ma ũrĩa tũthomaga. Ambararia moko maku na igũrũ, ambĩrĩria gũthathaiya Ngai ũyũ. Tambũra Ngai ũyũ wa ma, ũyũ mũtwenderi maũndũ mega, ũyũ wahinga mũrango gũtirĩ ũhingũraga, tondũ nĩwe ũkoragwo na cabi. Rekei tũmwambararie, rekei tũmũthathaiye. Ngai witũ nĩ mwega, naguo tugi wake nĩ wa tene na tene. We nĩ wa kwĩhokwo, we nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Awa, nĩ twagũthathaiya. Ithuĩ twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie tiga we, mũnene wa ita, mũrũi mbara wa kũgegania, mũtũtemeri njĩra werũ-inĩ. Nĩ twagũthathaiya. Wĩtagwo kuga na gwĩka. Nĩ twagũtĩa. Worship the Lord. Ambararia Ngai ũyũ, Ngai ũyũ wa ma, na igaga ciugo ciake, na nĩkĩo erire Musa, "I am whom I am." Ndagayanaga rĩrĩ wake na mũndũ. We nĩwe wombire. Ngai witũ ndombirwo, ombire na hinya wa kiugo gĩake, atekũhũthĩra kĩndũ. Aigaga nĩ kũgĩe na gũkagĩa, akĩũmba indo iria tuonaga na tũtonaga, tondũ we nĩ Ngai. He is our creator. We nĩwe wama, we nĩwe ũtwendete. Ambararia Ngai ũyũ. Ngai, nĩ twagũtĩa, tũiga we mũtheru. Thĩinĩ waku Baba gũtirĩ nduma. We ũtatũraga nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Nĩ twagũthathaiya. We are here for you. We are here for you. Yathuthuragia ngoro citũ. Nĩ twagũtambũra. Ewonaga tũico twacio. Nĩ twagũthathaiya. We wĩciragia mũndũ. Nĩ twagũthathaiya. We mũtũhonia. Rekabakana reandarababasea. Our Master Adonai is your name. Holy, holy you are. Worthy you are. Heaven is full of your glory. Awanekotokethie tũranwo nawe, ona tũkĩara marĩrĩ maitũ kwakoma, na githĩ ndũkĩrĩ o kuo na nĩ wonaga. You are worthy. You are worthy. You deserve all the glory. You deserve all the honor. Yes, Lord. Nĩtwagũthathaiya, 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 nĩtwagũthathaiya. Oh, nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũtĩa. Oh, Jesu, wĩ mwega mũno, nĩtwagũtĩa. Jesus Lord. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya waiguĩkaga tarĩ inegene. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, gũtiarĩ mũndũ. Mwathani, niĩ ndĩ mbere-inĩ yaku. Nĩ ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa ndĩyũĩ. We nĩwe ũteithio wakwa, hinya wakwa. Haha nginyĩte Awa, nĩwe ũnginyĩtie. Mũthamaki wa thamaki, haha tũrĩ nĩwe Jehova. Nĩ guoko gwaku Ngai gũtũtindĩkĩire thũ. Nĩ hinya waku Mwathani ũtũninĩire mĩrimũ ona gĩkuũ, nĩwe ũkĩeheretie. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũngĩkiuga atĩa twĩ mbere yaku? Tiga tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio, tũthathaiye, tũtĩe, tũgoce rĩtwa rĩa Jehova, tũkwambararie, tũgũtĩe na tũgũkumie, tuge we wĩ Jehova, we gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo, na we nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Mũrungu rĩroambarara, rĩtwa rĩaku Awa rĩrotĩĩka. Kuona we wĩ Jehova, kuona we wĩ mwĩhoko, kuona we wĩ kĩrĩgĩrĩro, kuona we wĩ ũteithio mũnene wa ita, twanyitanĩra na nyoni cia rĩera-inĩ, twagũthathaiya, twagũtĩĩa, twagũtambũra, twoiga we nĩwe Ngai witũ. Twanyitanĩra na ũmbi wothe Ngai, indo ciothe irĩ muoyo, muoyo wacio wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩwe twambararia, twoiga we nĩwe Ngai witũ mũnene wa ita. Kĩrĩa gĩothe kĩonekaga na maitho na kĩrĩa gĩtonekaga, nĩwe wombire irĩma, nĩwe wombire maĩ, na nowe mwene huho na maũndũ mothe marĩa marĩ kuo. We nĩ guoko gwaku kũrutĩte wĩra. Twakĩnyitanĩra na ũmbi wothe Ngai witũ na ndungata iria ikũhoyaga na mana roho, twathathaiya, twagoca, twatambũra rĩtwa rĩa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtonaga irĩma, Ngai ũrĩa ũtangĩhingĩrĩrio nĩ mĩkuru, Ngai ũrĩa ũtatukagĩrwo kana akoirĩrĩrwo, Ngai wa kĩrĩkanĩro, wĩ makĩria ma ũrĩa meciria maitũ makĩgeria gũtaũka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Awa, mũnene wa ita. Ndungata iria ciĩ mbere yaku Ngai nĩ arĩa mamenyanĩte atĩ Jehova gũtirĩ ũngĩ wanatũma tũkorwo kuo tiga we, gũtirĩ ũteithio kuma kũngĩ. Ũteithio witũ rĩ umaga kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba gũkũ thĩ. Nĩkĩo twagũthathaiya Awa, nĩkĩo twagũtambũra Mũrungu. Athuri me mbere yaku, atumia me mbere yaku, anake na airĩtu, ciana citũ, ithuothe twĩ mbere yaku Mũrungu mwene hinya. Nĩwe twambararia, nĩwe twatambũra, nĩwe twatĩa, nĩwe twainamĩrĩra, na nĩwe twoiga tũtirĩ na ũngĩ Baba. Tũtiĩhokete biacara citũ, tũtiĩhokete gĩthomo gitũ Ngai, tũtiĩhokete mĩaka ĩrĩa twĩ nayo. My God, our trust is not in our networks. My Lord, our net worth is in Christ. We nĩwe Ngai witũ, ũtonga witũ nĩwe, ũgĩ witũ nĩwe, rũciũ rwitũ nĩwe, muoyo witũ wĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩwe twatĩa, nĩwe twatambũra, nĩwe twambararia, na nĩwe twagoca. Tũiga ũrĩ mũtheru, tũiga nĩ ũtĩĩkĩte na nĩ wambararĩte igũrũ mũno. Gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩroambarara kũrĩ marĩtwa mothe, kuona we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ Jehova. Thengio nĩ gũconora thũ citũ, thengio nĩ gũconora mĩrimũ, thengio nĩ gũconora caitani na ndaimono. Mwathani, ndũrekete tũhotwo, ndũrekete tũcoke na thutha, ndũrekete tumbũre kũhotwo. We wĩ mũthamaki, wĩ mũnene wa nene, Ngai witũ. In our city we raise a voice of acknowledging the power of God in favor of God. Mũnene wa ita, nĩwe mũnene wa Isiraeli. My Lord, in our nation we acknowledge Jehovah. We nĩwe ithe witũ, we nĩwe ũkoretwo na ithuĩ na nĩwe ũratũrathima. Nĩkĩo Mwathani twoiga we nĩwe Elohimu, Ngai witũ, mũnene wa Isiraeli. Ngai witũ, haha tũkinyĩte nĩ guoko gwaku. Mũnene wa ita, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre thawa. Thuthuria ngoro citũ, thuthuria meciria maitũ, ũgĩtũrekere mehia na mahĩtia. Tũroimbũra Ngai atĩ tũrĩ ehio na watuona Jehova, tũtherie, tũtherie, tũtherie. Theria thuri, theria atumia, theria ciana, theria yuthi, tũtherie ithuothe Ngai. Arĩa othe me online, Mwathani, marerira, marekere Ngai. Ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku tũrerira, Mwathani, tũiguĩre tha. Jehova Ngai, tũrekere, rekera kanitha Baba, rekera bũrũri witũ, tũiguĩrĩre tha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. We Awa ũtũkinyĩirie ũtugi waku, tũrekere Baba kũrĩa mĩarĩrie itũ ĩtonanĩtie Ngai, kũrĩa Jehova Ngai wakwa mĩthiĩre itũ ĩtonanĩtie Ngai, kũrĩa ngoro citũ na meciria ithugundĩte na ikerirĩria. Ũtheria mehia, Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ ũtũrekagĩra. Thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mũndũ agetĩkĩrĩka nĩwe Baba. Thakame ĩyo ĩrotũtheria, thakame ĩyo ĩrotũtheria, thakame ĩyo ĩrotũtheria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩgetha wa igongona ritũ ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe, rĩtĩkĩrĩke nĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũnene wa ita, mũtũiguĩri tha, mũtwenderi maũndũ mega, ũtwĩciragia meciria mathayo. My God, we look up to you, Almighty. May we be acceptable with our sacrifices even before the Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtirĩ ũrĩo, tũtirĩ ũmotho, igũrũ na thĩ. We have no godmother or godfather. All we have is you, our God the Father. Mũnene wa Isiraeli, we nĩwe ũtũrathimaga, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũtirĩ ngai ingĩ ng'eni, ithuĩ tũtinamagĩrĩra magongona ma ndaimono, mĩhianano na mahinya ma ngoma. We are not parties to them, my Lord. Mwathani, twĩhokaga we. We tũĩ nĩwe Ngai wa Lazaro, we nĩwe Ngai wa Hana, we nĩwe Ngai wa Ibrahimu, we nĩwe Ngai wa Ayubu, we nĩwe Ngai wa Danieli, Ngai wa arutwo, nĩwe Ngai wa kanitha. Nĩwe tũkwĩhoka, nĩwe tũkwĩrĩgĩrĩra na nĩwe tũretĩkia. Kĩamũkĩre igongona ritũ, kĩamũkĩre igongona ritũ, ũtũiguĩre tha, ũtwĩrĩithĩrie, ũtũgerie njĩra-inĩ ciaku, wega waku ũtũigane rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũnene wa ita, Ngai witũ, nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene na ũgatũringĩra ciama, na nĩkĩo tũroka mbere yaku na ngatho. Mwathani, nĩ ithuĩ ũrĩithĩtie, ũkarangĩra, nĩ ithuĩ Mwathani wĩcirĩtie meciria ma thayũ. Atumia nĩkĩo me mbere yaku, athuri me mbere yaku tondũ nĩo marĩithĩtie, anake na airĩtu me mbere yaku tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie, ona ciana citũ twĩ nacio tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie. Mũnene wa ita, aya nĩ arĩa ũrathimĩte, tuoka na ngatho. Somebody thank the Lord for what God has done and is doing in your life. Ĩra Mwathani nĩ thengio. Ũgima wa mwĩrĩ, Jehova, nĩwe ũtũhete. Mĩrimũ ĩrĩ o kuo, no nĩ ũtũhotanĩire. Mĩtino ĩrĩ o kuo, thũ citũ irĩ o kuo, no Ngai witũ ũgatũrathima ithuĩ, ũgatwĩka wega. Nĩkĩo tuoka kuga nĩ thengio, tuoka kuga nĩ wega, tuoka kuga ngumo, ngatho, gĩtĩo, gũtambũrwo, kwambarario nĩ kwa rĩtwa rĩaku, we ũtũraga muoyo, Mũnene wa Isiraeli. Tũtingĩhoka gĩthomo, tũtingĩhoka ũtonga, tũtingĩhoka wĩra, tũtingĩhoka arĩa twĩtanĩtio nao. Ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩwe ũtwĩkĩire maũndũ maya, na nĩkĩo tuoka kuga ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ Jehova, kuga gĩthomo gitũ nĩ Jehova, kuga biacara citũ nĩ Jehova, kuga mawĩra maitũ nĩ Jehova, bamĩrĩ citũ nĩ Jehova, maũndũ-inĩ mothe, kũrĩa na kũnyua, Jehova, maũndũ maya moimaga guoko-inĩ gwaku. Nĩwe ũtũrathimĩte. Kĩgongona gĩkĩa Voice of God, nĩwe Mwathani ũkĩamũrĩte harĩa tũrĩũragĩra, tũkahonoka, tũgatũrora ngoro citũ, nawe Mwathani ũgatũrora. Mũthamaki wa Isiraeli, Ngai wa kĩrĩkanĩro, itũũra ritũ gũkorwo rĩna thayũ, githĩ tiwe Jehova? Macukuru, mathibitarĩ, ona thoko, ona mawĩra na atongoria na infrastructure, maũndũ mothe ma our city, nĩ guoko gwaku gũtũmĩte thirikari itũ, Baba, ĩna thayũ tondũ wĩ Jehova. Atongoria itũ nĩwe ũmatongoragia. Kanitha wa Jesu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, githĩ tiwe Mwathani ũiguĩrĩire wachungaji tha, ũkaiguĩrĩra shirika tha? Ngai wa kĩrĩkanĩro, the body of Christ in the world, nĩwe ũpreservĩte kanena. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ ciama na morirũ iria irũmanĩrĩire na ithuĩ. Ngai Mwathani, cancer ĩkahotwo, asthma ĩkahotwo, arthritis ĩkahotwo, blood pressure ĩkahotwo, diabetes ikahotwo, depression cikahotwo, organ failure ikahotwo. Mũnene wa Isiraeli, mĩrimũ ya thakame, mĩrimũ ya ngoro, mĩrimũ ya mũtwe, maũndũ maya ũgatwamũrania namo, tũkaga gũkoma thibitarĩ. Ngai witũ, ũgatũtungatĩra. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrarĩha nyũmba, tũkarĩha marũni, na Mwathani, tũkagũra, tũkendia, maũndũ maya moimĩte guoko-inĩ gwaku. We come to say ni asante sana Bwana. Pokea heshima, utukufu. Tunakutambua wewe uliye Mungu, uliyetenda na unatenda na utakayetenda. Tũtirĩ. Tũtirĩ na ngai ĩngĩ. We frustrate the demons, we frustrate the powers of evil. Tũkĩ declare today that it is the Lord who have been with us this far. You are Jehovah Ebenezer. Where you are, we are, oh God, you are Emmanuel. Na kesho yetu Bwana ni wewe umeishika. My Father, my God, nĩ twakũhe ngatho, nĩ twakũhe ũgoci na nĩ twakwambararia Ngai. Ciana citũ ihingĩte cukuru na nĩ ũramarĩithia. Mahoya maingĩ Ngai wĩkĩte, tũkiuga atĩa twĩ mbere yaku? Amũkĩra ũgoci Baba, amũkĩra gĩtĩo Mũrungu, amũkĩra kwambarara Kristo, tondũ nĩwe wĩkĩte maya na nĩwe ũreka. Mũnene wa Isiraeli, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra gĩtĩo gitũ, amũkĩra kwambarara ona gũtũgĩra nĩ kwa rĩtwa rĩaku Jehova. Mũnene wa ita, tũtwĩkagĩra maũndũ maya nĩgetha tũgũtue Ngai. We wĩ Ngai ona gũtarĩ maũndũ wĩkĩte. Mwathani, ũrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũhe ngatho. Twoiga nĩwe mwene ũgoci na ngumo na gĩtĩo, na ithuĩ tũtikainamĩrĩra, tũtikahoithia ngai ingĩ. Nĩ tũĩ Ngai witũ mũnene wa ita, Jesu witũ, ũtangĩhũthĩra mũndũ ndangĩtũteithia, ũtangĩtũrathimĩra na moko maitũ kĩo gitũ gĩtingĩtũguna, ũtangĩtũhe toro ona kũhamba ũrĩrĩ mwega tũtingĩona toro, ũtangĩtũma thakame ĩcere Baba ona gũkorwo tũrĩ ethĩ ti ta kĩndũ. Mũnene wa ita, tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku tiga tũke na igongona rĩa ngatho, tũke tũgũtambũre, tuge nĩwe ũtwĩkĩire, tũkũhe ũgoci tondũ ndũgayanaga na mũndũ. Jesu witũ mũnene wa ita, wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa tha ũratũthaithanĩrĩra mbere ya awa, amũkĩrai ũgoci witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, maũndũ-inĩ mothe tũiga nĩ Ngai ũtwĩkĩire na haha tũkinyĩte nĩwe Baba, na ngumo na gĩtĩo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ nowe tu mwene hinya wothe. Jesu witũ, twakũrehera ũciamũkĩre tondũ nĩwe ũtwĩkĩire. Ngai wa igũrũ, Ngai wakwa na marurume, we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ, Isiraeli matiakuhĩrĩirie nĩ kũmaka. Ngai wa igũrũ, Ngai wakwa na marurume, we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ, Isiraeli matiakuhĩrĩirie nĩ kũmaka, na ithuĩ nĩtwagũthathaiya, mũnene wa anene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, na ithuĩ nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩtwagũthathaiya, mũnene wa anene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩtũkũĩ mũno Jesu, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Twĩ mbere-inĩ ya Ngai ũyũ mwene hinya wothe, ũcio wonirwo nĩ Musa akĩonwo kinya nĩ ya Farao na andũ arĩa angĩ othe marĩ iria-inĩ rĩu. Ngai ũyũ nĩwe wonirwo nĩ arutwo ake, na Ngai ũyũ nĩwe Jesu atigire atwĩra ũndũ wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa kũrĩ Awa, nake Awa nĩ akawĩka. Jesu agĩtũ license gũthiĩ mbere ya Ngai na rĩtwa rĩake, agĩtiga atũhe currency ya gũkinya kũu. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Wĩ gũkũ na ũragerera ũndũ-inĩ, ũrehirwo nĩ Ngai nyũmba-inĩ yake, watua itua rĩa gũka tondũ nĩ ũgũcemania nake, ũndũ ũcio wĩ naguo mũtũrĩre-inĩ, in the name of Jesus is all able to do it. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rekei tũthiĩ mbere ya Ngai na mabataro. Ibataro rĩaku ambĩrĩria kũrĩgweta mbere-inĩ ya Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ĩra Mwathani ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie, kĩrĩa kĩagu mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩra Mwathani, "This is the deficit in my life, my God." Mũnene wa Isiraeli, rĩ ndutaga wĩra na ndirĩ kĩndũ nyonanagia. Mũnene wa ita, we mũrathimi wa wĩra wa moko ma mũndũ, we ũrathimaga thithino citũ, awa Mwathani, I pray. I shall show for it in the name of the Lord. Mũnene wa Isiraeli, kĩrĩa gĩũkaga gĩkarĩa indo cithithinĩirwo, mwathani, mĩrimũ yũkaga ĩgakua, mĩkora yũkaga ĩgakua, macira mokaga makarĩa. Ngai wa kĩrĩkanĩro, kĩrĩa gĩothe kĩrĩaga kĩrĩa gĩthũkũme, nĩ ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, mwathani, eheria maũndũ mau. Rathimĩra andũ aku, Baba. Mambĩrĩria Januari magĩthiĩ gũkinya April, makonania ũrĩa Ngai ekĩte rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere o kinya mũico wa mwaka, tũkonania mĩaka-inĩ twamĩgweta, tũkera andũ, "Let the record of time, I have achieved this by the grace of the Almighty." Mũnene wa Isiraeli, famĩlĩ citũ tũracirehe kũrĩ we Ngai, tũkĩrega matharau, tũkĩrega gĩconoko, tũkĩrega thĩna ũrĩa ũinainagia famĩlĩ, ũrĩa ũtũmaga wĩra mũnene mũrute ũgatuĩka wa tũhũ. Ngai, ciana kũrĩra drugs-inĩ, mũnene wa Isiraeli, mathĩna maya no ũmanine. Twamarehe ihoya-inĩ, Ngai. Twahoera our sons, twahoera our daughters, that they will not perish, they will not languish, they will not be terminated by drugs thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njohi tikũnyuo nĩ ciana citũ, twaregana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, mũnene wa Isiraeli, thĩna ũrĩa ũinainagia famĩlĩ, andũ makerirĩria gwĩka maũndũ no matingĩka nĩ mathĩna, my Lord, we rise against the god of poverty in the name of Jehovah God. The glimpse of poverty is not on us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, tũrathũkũma na tũkona ũrĩa tũreka. Ũtonga nĩ kĩrathimo, ũtonga wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, ihiko kũgũa, ihiko gũtuĩka cia ruo, Ngai wa matu-inĩ, twaregana na ruo rũu, twaregana na ihiko icio cigetetwo nĩ ngoma rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Garũra thuri, garũra atumia, aka ihiko citũ, Baba, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Somebody pray for your marriage in the name of the Lord. Ona arĩa megũkũ singles, pray that in your future that the Lord shall bless you with a reliable, blessed, peaceful relationship thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, mwathani mũnene wa Isiraeli, wara wothe wa shaitani ũrotoma mĩgendere yothe yake ĩrotura rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Family will stand, marriages will thrive in the mighty name of the Lord. Ndahoya hamwe na atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, ndahoya hamwe na single parents. My God, come through for all of us in the name of the Lord, in the name of the Lord. Mũnene wa ita, twaregana na gĩkuũ. Somebody rũgamia gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra mwathani, "Niĩ ndirakua." Ĩra Jehova, "Nĩ ndĩratũra muoyo nĩgetha ndahage na nyonanagie mawĩko ma Jehova." My God and my Father, I am living a long life by the grace of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My wife is living a long life to the fullest. My son, my daughters, they are living long life to the fullest by the grace of Jehovah God. My Father, my God, I pray with your servants that we are all living longer. Twaregana na program cia mathiko, twaregana na program cia maombolezi, twaregana, Baba, na mũndũ gwĩtwo wa ndigwa, mũndũ, Ngai wakwa, gwĩtwo wa Goriai. Mũnene wa Isiraeli, we pray in the name of the Lord. Bless us, Almighty, bless us, Almighty. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe witũ, tũiguĩrĩre tha. Rekei, wapendwa, tũhoe tũregane na ikuũ cia maũndũ maitũ. Gĩkuũ kĩa biacara tũregane nakĩo, gĩkuũ kĩa mĩtaratara ya mĩbango itũ, mwathani, gĩehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We shall start a thing, it shall mature in the name of the Lord, in the name of the Lord. The church of God, Voice of God Church, will not be stopped, cannot be terminated, it cannot be erased in the name of the Lord until the mandate of Jehovah is accomplished in the name of the Lord. Men will get saved, women will get saved, young and old, intelligent, na kila moja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, nĩ twagũthaitha tũiguĩrĩre tha, tũririkane, Baba, twĩkĩre, Jehova, no tũringĩre ciama, tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩa mwathani ũhana tawe. Nĩwe twatĩa, nĩwe twagoca, nĩwe twagathĩrĩria, nĩwe twambararia in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwathani wĩ mũtheru, mwathani wĩ mũtugi, na we nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wĩ mwĩki wa maũndũ manene ona makĩria ma marĩa tũngĩhoya kana tũngĩciria. Awa, nĩwe ũtwĩkagĩra na nĩwe ũtũtemagĩra njĩra. Ndahoya na ndungata ciaku, Awa Mwathani, tũhingĩrie. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima wĩtĩkio witũ Ngai, rathima mahoya maya Baba, tũtigatũre no kũhoya tarĩ program. No Jehova, nĩ twagũthaitha atĩ kũrĩ mũthenya ũrakĩa wa maũira wa kuonania ũrĩa Ngai aiguaga na ũrĩa ekaga, tondũ nĩ kĩhoti wa mothe. Jesu witũ rogocwo, Jesu witũ rwambarara, Jesu witũ rotĩĩka. Nĩwe tweterera na nĩwe tũretĩkia Ngai. Bũrũri witũ twambararia kũrĩ we Ngai, na nĩ tũragwĩtĩkĩria mbura ya kĩrathimo. Mwathani, andũ aingĩ Baba nĩ meheretio mĩciĩ-inĩ na amwe magakua. Tũhe mbura rĩu ya kĩrathimo, tũhe mbura ya wega waku Ngai mũnene wa Isiraeli. Mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrekĩka bũrũri-inĩ ũyũ, rũgamia thakame ĩyo Ngai, rũgamia roho wa gĩkuũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ iringĩraga school bus na igakinya kũrĩa irathiĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ona ithuĩ tũrĩraga ciana nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, ũgatũtongoria na tũgacoka hwaĩ-inĩ. Bũrũri witũ nĩ mũrathime. The leaders of this nation are blessed. They are set apart of Jehovah, and they shall implement justice. They shall lead a flourishing economy in the fear of Jehovah God. Mwathani, kanitha wa Kenya nĩ mũrathime, atungatĩri nĩ arathime, etĩkia nĩ arathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Anabii a mathara no maratoma na no marahotwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twakĩhoya Ngai wakwa Mwathani, kanitha wa online, on Facebook and on YouTube, nĩ maramũkĩra kĩrathimo kĩa Jehova kũrĩa marĩ. Wega wa Ngai nĩ ũramaigana. My Father and my God, we pray and we have faith that Jehovah, you are coming through. Nĩ ũroka kũhingũra mĩrango, nĩ ũroka kũringa ciama, na nĩ ũratũgegia na ũrĩa wĩkaga. Nakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai, let your blessing be permanent. Let your blessing be a blessing that is not followed by sorrows thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu witũ, tũrathime. Open that door that we need to go through in the mighty name of the Lord. Allow no gate of hate to prevail against your church. Sorcery and witchcraft, they will not prevail against the church. Cancer and other chronic illnesses, they shall not prevail against the church. Dysfunctional families, in the mighty name of the Lord. Haya majanga hayatakuba wapendwa washindwe, lakini tunashinda in the mighty name of the Lord. Receive your victory where you work. Receive your victory at your home. Receive your victory in your relationships. Receive your victory in your dreams and visions in the mighty name of the Lord. Father, we believe you have done it, and so we celebrate the grace. We celebrate the favor. Thank you for the walls that are falling. We are becoming unlimited. Thank you for the sicknesses that are going away, the chains, every blockage. My Lord, you are unblocking us. You are unlocking us. We access unlimited performance in the name of Jehovah God Almighty. We nĩwe wĩkaga na nĩwe mwĩki wa maya. Ngai wa kĩrĩkanĩro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩguo Ngai. Nĩwe twetĩkia atĩ nĩ watũigua Ngai. Nĩguo mũthamaki. Nĩwe twetĩkia atĩ to kwaria twaria, lakini Bwana unatenda. Mwathani, tũige tũrĩruta maũira Nĩguo Ngai. ma ũrĩa wekire na ũrĩa ũreka. Gĩtũrathime rĩu na ndũgahũgũre ũthiũ waku na kũngĩ wage gũtũigua. Ndũgatũthũre tume kanua-inĩ gaku Ngai. Guoko gwaku kwa ũrĩa ũrogũtambũrũkio twambararie, no twĩte arathime na twakũhoya tũkiugaga twĩtĩkĩtie. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtũre magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Reke tũ appreciate Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Rekei to appreciate our worshipers. Thank you so much. Na Ngai witũ aromũrama appreciate ni wega nĩ gũtũtongoria wega. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Na kanitha wa Ngai inyuothe ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mũtikĩnjike ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Yes, ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo, we akoragwo e mwega. Na hĩndĩ ciothe akoragwo e mwega, we ndacenjagia na mahinda, ndacenjagia andũ magĩcenjia, we atũrage Ngai. Mwathani arogocwo, ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ ahonoketie na akandeithia, na ngamũgoca nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhitha ũhitho-inĩ wake. Arĩa othe mũratũrũmĩrĩra online, karibuni sana. Gũkũ nĩ Voice of God, kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmuona mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai witũ aromũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ the Timothy's the youth, na nĩ ngũria Esther, karibu sana, na nĩgetha ũtongorie from here. Tũgũtongorio nĩ the young people. Rekei tu appreciate Esther agĩũka. Karibu sana Esther, na nĩgetha ũtũtongorie, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. And the young people, we prepare, tondũ nĩ ithuĩ tũroka haha ũguo nĩgetha mũtũrathime ũrĩa Ngai witũ amũharĩrĩirie. Na nĩ ngũgĩkũria Sam, kindly ndeithia na maiki ĩrĩa. Karibu sana mami Sam, ngeithia, ndeithia na maiki ĩyo nĩgetha Esther tũtwarithie na mbere. Karibu sana Esther, and God bless you. Praise God. Praise God again. Hama rĩtwa nĩ Esther Gataniu kana Hadasa. Ngai wa muoyo nĩ ahonoketie kuma itigana, ndĩna thayũ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Ti hahũthũ kũrũgama haha. Thanks Dad and Mom to give me this chance. It's not in vain. Thanks so much. I have a testimony which I can testify. Kuma rĩrĩa ndokire kanitha ũyũ, it's been like 3 years or 2. Mom and Dad mmenitoa mbali. The time I came here, ndiathiaga na magũrũ makwa. I used to go with crutches. The time nilikuwa nimepata accident, nikagongoa mgongo. But all in all, Ngai nĩ anginyithĩtie haha. Dad nĩ atũraga njĩra mena mom, whichever or whatever will go happen, no gũkĩra. One day I woke up, here I am, honete, Ngai ekĩte maũndũ manene. We thank God for that. Thanks so Mom and Dad again. Nĩ mũtũrutĩte hanene, even in our family. My mom kuna time alikuwa mgonjwa. The people who have stood with me, Mrs. and Mr. Patrick, thanks so much. Niĩ no njage ũndũ ingĩmwĩkĩra kana ingĩmũhe, no Ngai wa muoyo aromũrathima. Ona mam, Ngai aromũrathima. Nĩ hakinyĩte handũ tũkona mami nĩ athiĩ na tũkaegaya na akaegaya, but all in all, God is great na God amemfanya maneno kubwa. Whoever stood with us, may God bless you. Na ũngĩgakahĩra Ngai wĩna ruo, Ngai agakũigua. All in all, gũkinyia hau. All the youth, all the youth, please wake up and come, we present. I said all the youth. Ĩkorwo nĩ ũikaranĩtie na mũyuthi, tafadhali kamũvuruge oke na gũkũ tũinĩre Ngai. Praise God, church. Praise God. Kama unaniona, hebu ni nipungie mkono. Sawa sawa. Sasa leo ni si tuna lead, na I would humbly ask the church to stand up, tuimbe pamoja kama tumechangamka, tuchangamke kama tumesimama. Si sawa? Nice, nice, nice. Thank you so much. Ah, good. Thank you, thank you. Sam, karibu. Sing. Oh, naambiwa kama kuna youth ameketi akuje mbele kindly. Youth wote kujeni mbele. zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu Nice, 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 nice. You are so wameimba fiti. Wameimba fiti. Ah, basi tuwa celebrate even more. Thank you so much. Thank you so much, our pastors, for even giving us this opportunity and trusting us with this service, with this opportunity to even come here and present. Thank you so much for the team that helped prepare, and for the entire team, thank you so much. Thank you, church, for accommodating us. And in that that time, at this time, I'll invite Pasi to come pray for us. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Thank you for that courage, even to be in front of the church, to come and worship God. God is watching this. Praise God. Na kwa hivyo atazidi kuwabariki, kuwatia nguvu, kuwaneemesha. And when God starts something, he has started off with you. And he will not leave you. He promises never to forsake or leave you. So even those moments when you feel so lonely, when you feel like you are all alone, or even a sense of rejection, remember that God shall never reject you. Amen. Hata mkiona mambo mengine yamekaa, yamekawia sana, I want to encourage you that that Lord who moves the 24 hours of a day, he is in charge of every second of the minute. Praise God. And so never feel like you are alone, you are dismissed, or you will never get there. So hata kama umefanya dhambi, there is that room of God of coming back and repenting and walking with him all over again. Amen. And if you fear falling or failing, that God is there. He will put you in that trajectory of success because he is faithful. Amen. Kwa hivyo msiruhusu yeyote awa intimidate, aongeleshe nafsi zenu as if you are failures or you never get there. Even if sometimes you are ignored or dismissed, never ever allow dismissal to become a ticket in your life. Amen. Yaani mnakubali tu, Mungu atawashika kwa mkono wake, atatembea na nyinyi. Pastor Leah and I, we are witnesses. Tuliokoka tukiwa vijana na Mungu akatuhifadhi. Today we are leading vijana. Praise God. Because God has that way of getting us to that height ambao unaangalia nyuma, you are proud. You even wait for the future because from where we are, you are able to predict there will be success. So tukiwaona, tunajua you are not a bunch of failures, but you are great stories in the writing. Amen. Yaani kuna kitabu munaandika and everyone will come for it in the shelves na ataweza kuwabariki na kuwanemesha. Amen. Kwa hivyo muwe na nguvu, muwe na neema na musikufe moyo. That is my encouragement for you. And I finish by reminding you that the theme of our youth, kile kifungu cha Biblia ambacho kinatuongoza kama wanalika ni 2 Timothy. 2 Timothy 2:22. Tulisema ni 2, 2, 2, 2, 2. Isn't it? 2 kama 5 hivi. Because it's 2 Timothy T, then chapter 2 verse 2, 2. Isn't it? 2 Timothy 2 verse 22. Na inasema aje, Pastor Lea? Munaelewanga Kikuyu? Ni muri mwathoma verse hiyo na Gikuyu? Ugai tiganai. Tiganai. Tigana ni nini? Sema achana. Yes, Pastor Lea tusomee na hiyo Greek ya tiganai. Timotheo wa kerĩ igĩrĩ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ũragĩra merirĩria marĩa moru ma wanake rĩ, na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa wĩtĩkio. Ũragĩre merirĩria moru ma wanake. Wanake nĩ youth. The evil desires of the youth. Number 2, na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu. Be firm in the things of righteousness. Na wa wĩtĩkio. In faith. Na wa wendani. In love. Ona wa thayũ. In peace. Mwĩ hamwe na arĩa makayagĩra Mwathani mena ngoro theru. In the company of them that call the Lord with a pure heart. So in the youth, those are the areas to watch: the evil desires, but to pursue righteousness in love, in peace, in faith, and to keep the company of them that call the Lord, the name of the Lord, from a pure heart. Si tunawajua? Tunajua kuna watu bado wanasema, "Ah, mimi najuagana na God," hata kanisa wanakuja, but later on we know the text messages they send us. We know the sites they search. We know the stories they want us to write with them. So you are able to say, "Okay, I dismiss this person from my company," because the instruction of the scripture is, "I keep a company of them that call God out of a pure heart." And that does not mean the youth peke yao, kwa sababu wale watu wanaona pengine hata ni sisi ambao ni wazazi, and we want to come down from our level of parent, alafu tukuje tukuharibu ukiwa msichana mdogo ama ukiwa kijana mdogo. So you must also look at us and screen us, vet us and understand atĩ ona mũndũ gũkorwo na mũtoka, mũndũ gũkorwo na mũciĩ wake, mũndũ gũkorwo na wĩra, mũndũ gũkorwo na mĩaka, it is not an area to come in your life and become an authority. No mũhaka aheo mũrango nĩwe. Praise God. Kwa hivyo your no must be no and your yes should be a firm yes if it is from a pure heart ambayo ni Mungu anakuletea that company. Kwa hivyo msimame wima. All I'm encouraging you is a righteousness, kwa sababu hiyo ndio itafanya muone ndoto zenu na mipango ya Mungu itimike katika maisha yenu. Amen. Na nikimalizia niwaambie, mimi na Pastor Lea na kanisa tunawaombea sana, because the next kingdom financiers, the next billionaires and millionaires will be you. Amen, amen. Nyinyi ndio Mungu atapatia kazi zinazolipa na kazi za heshima. Nyinyi ndiye atainua muwe leaders and brands, not just brand ambassadors, but brands themselves. Nyinyi mtaajiri ambassadors of your brands. Praise God. Na kuna project hapa kanisani hatutakuwa tunatangaza yourselves, utakuwa unakuja unasema, kuna mradi naweza fanya kwa church." Ku carpet the whole church, hiyo inakuwa ni kazi ya mtu mmoja. Kujenga a whole block of administration, hata kununua mashamba, hii mambo yote utakuwa unatokea hivi unasema, "I want to fund the kingdom." Praise God. Hiyo siku inafika. And when I look at you, that is what I see in the future. Today you may not have a lot in your pocket, but I'm telling you, having an empty pocket does not mean you don't have money. It's only that they have not been translated from where they are to your pocket. It's a matter of time. Na nĩ ciroka. Amen. Ũguo mũtikani disappoint, tondũ wona mwarũmĩrĩra onani nĩ ngaikara wega. Amen. Na hata pengine mutasponsor missions. Missions to Guatemala, missions to South Sudan, missions huko nje ya nchi. Ni nyinyi mtakuwa na sisi tutakuwa tunaingia kwa private jet tukiwa na Pastor Lea mukilipa. Mutigwĩtĩkia Ngai. Praise the Lord. Nyinyi ndio mtakuwa mnalipa hiyo jet. Mnasema tunapeleka mchungaji wetu kwa hiyo private jet because you are all overflowing and swimming in the supply of God. Praise God. Na tunaenda tunapiga kambi Congo for a whole month. Tunachapa mission alafu tunarudi. Praise God. Nyakati nyingine poverty is very limiting. It just allows us to go round here in this street. Lakini mkibarikiwa nyinyi. Praise God. Mimi nikiwaangalia hivi naona wafadhili na watu ambao ni wakubwa, familia nzuri na baraka kubwa ya Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, neema iwatoshe. I want to ask Pastor Leah to join me here because whatever I'm speaking from morning is very prophetic upon the young people. And so I'm asking you to partake that word of God. Believe in the word of God. And God shall do that word of God. The difference between any raised place as a stage and an altar is in the word that is spoken. This is an altar, so every word is in the name of Jesus. And heaven is a witness, it will be carried out. Praise God. Kwa hivyo kila neno ninanena hapa juu ya maisha yenu, believe it. Very soon and very soon, heaven is catching up with us. Na hiyo matendo itatendeka. Amen. Si niwape mkono wa baraka. God bless you. Unasema big amen. Bwana asifiwe, Bwana wabariki, neema iwatoshe, na Mungu afikishe hayo maneno yote katika maisha yenu, awatimizie, awatendee. Praise the name of the Lord. Mungu awatendee, Mungu awafanyie, Mungu atende, Mungu afanye in the name of Jesus. Pastor Leah is giving you a hug kwa sababu hiyo jet atakaa mkiwa mumelipa in the name of Jesus Christ. Mutatenda, Lilian, itatendeka, isn't it? Mungu atawatendea kwa sababu ni mwaminifu. Shadi, hizi utazicheza mahali pale chini ya Mexico. Sema Mexico. In the name of Jesus. So, nimekusalimia, chairman. Hey, praise the Lord. Wewe ndio utakuwa unasema mimi nakaa business class ama ni economy? Business. Praise the name of the Lord. Ningeuliza kanisa tuinue mikono yetu juu, tubarikishe hawa vijana, nasi tupige magoti hapa tuaminie Mungu ya kwamba atatenda. Can you connect with every word spoken on this altar in your life? Can you dismiss failure, dismiss death, dismiss despise, dismiss anything that tells you you are amounting to nothing? Tell the Lord God Almighty, in the name of Jesus, on this very altar, 14th of April 2024, I declare today that unlimited performance is my portion. I identify with careers that are high and above in the name of the Lord. I identify with a marriage that is going all the way, being successful and functional. I identify with a family that is blessed, a family of God in the name of the Lord. I identify with the wealth and riches that is from the Lord, from the hand of the Almighty. I identify with the dwelling in the house of God all my days, to stare and gaze at the marvels of God in the name of Jehovah God. My Father, my God, I pray with these young people. I speak the power of God. I speak that every prophetic word in their lives, it will come to pass, Almighty. I pray that you are lifting this to standards that, Almighty God, the world cannot bring down. These shall be the sponsors of many missions that will be carried out. They shall become the proud Christians in the Lord, for they will make things happen. They will be influential, impactful in the name of the Lord, oh God. Father, I am watching to see your word come to pass in their lives in the name of the Lord. Yule ambaye ni mgonjwa katikati yao, si umponye leo in the name of the Lord. Yule ambaye ameshindwa, si umuinue umuhuishe tena in the name of Jehovah God. Father, open that door, wapatie kazi na kazi za heshima, kazi za baraka in the name of the Lord. They shall not be recruited in the LBGTQ. They shall not be recruited in dirty works out there, ati ili walipe nyumba na wakule. Hawa wamebarikiwa. These are daughters of honor. These are sons of honor in the mighty name of the Lord. Na hatuna mazishi ya vijana, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. We identify these young people with the prosperity. We identify these young people with the faithfulness and holiness. We identify these young people with long life, satisfying life in the name of the Lord. They are not just brand ambassadors, but ambassadors shall be recruited for their brands in the name of the Lord. Walk with this youth, my God. Open the doors for them. Lift a standard in their studies, a standard in their work, a standard in their faith, a standard in their aspirations in the mighty name of the Lord. Mungu wetu, wale ambao ni maadui wa vijana, Mungu wetu, wanaoshuka na wanafanya watoto wetu, Bwana, as if they are just material things and objects, I curse them in the name of the Lord. I stop them in the name of the Lord. Any enemy, oh my God, every weapon forged against the youth, I rise against it in the name of the Lord, and I block that particular arrow in the name of the Lord. These are secured, they are blessed, they are anointed, they are lifted. They shall thrive in what is of God in the name of the Lord. Bariki hawa vijana, Bwana, wanenee mema na makubwa, na Bwana, siku moja tunakutana na wao in the future. The future we have perceived from here in the name of the Lord. That missions that will be done in all over the globe. I pray, oh God, the conception of that vision, it will happen. A day is coming and a testimony is loading. A book is being written in the mighty name of the Lord. I speak by faith, prophetically, in the name of Jesus. I speak over their lives. They are making it. They are getting there in the name of Jehovah God. Wainue na uwajalie na uwanemeshe. Bwana, tukiwa na mtumishi wako, twaungana kwa imani na twawabarikisha mikononi mwako. Mungu wetu, madhabahu haya ni ya kuyainua na kuwajalia na mema yatatendeka. And after all is said and done, oh God, when we see you in the clouds coming, oh Lord Jesus, all of us one by one, we shall check into the eternity because we shall live a life worthy of our calling. Bless your children, bless us all. In Jesus name we bless the youth. Amen, amen. Mungu awabariki sana na neema iwatoshe. Amen. Oh, wow, wow, wow. Thank you so much, Pasi. Thank you, the youths. Thank you, Pastor Lea, again for giving us this opportunity. Karibuni sana. Asante. Wanataka tu kukaa hapa, mutiĩtĩkĩre gũikara thĩ. Let's appreciate them. Ni upako. Na ihoya rĩakwa mũtikanoime kĩgongona. Thank you so much, SC, for leading us so well. Rekei tũma appreciate magĩikara thĩ, na Ngai amũtũrie nyũmba-inĩ yake, na kĩgongona gĩkĩ gĩa Voice of God gĩtũre kĩmwaragĩrĩria, na Ngai amũhithe, amũhe mawĩra mena itĩo, na agatũma mũthenya ũmwe na inyuĩ mũgetwo dad na mũgetwo mam. Mũtikiuge amen, the young people. Mwathani arweka tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Kanitha, rekei ndĩmũgeithie rĩngĩ. Nĩkĩ mũhorerete ũguo? Nyũmba-inĩ ya Ngai andũ mahoreraga o wega, no ndiramenya kana nĩ kũhorera, kana nĩ kĩeha, kana nĩ matarania. Tondũ ũcio ũngĩ nĩ kũhorera ĩ, kana nĩ kĩeha ĩ, kana nĩ matarania. Ndũkĩmwarĩria tu, mwĩre nĩ kũhorera ĩ, nĩ kĩeha ĩ, kana nĩ matarania. Mwĩre akorwo nĩ matarania mothe Ngai nĩ ahotaga. Ĩra Ngai amatatue na ũgĩe na thayũ, nĩgetha ũharĩrĩke kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkĩmwĩra ũcio ũngĩ, mothe Ngai nĩ ahotaga. Ĩtĩkĩra rĩu kũmaiga thĩ, ĩtĩkĩra rĩu gũcũthĩrĩria Mwathani, tondũ ena kiugo gĩaku. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Jesu erire Shaitani, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩaga mĩga, tũkarĩa irio njega, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩe na hinya, ona ĩthakare makĩria. No nake mũndũ wa na thĩinĩ rĩ, nĩ abataraga gũkĩrĩa. Mwathani akumio. Na kĩrĩa arĩaga, arĩaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mahinda mega ũharĩrĩrie ngoro yaku, na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩgĩũka kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ũtuĩke mwathĩkĩri wa kiugo kĩa Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ, harĩrĩka rĩu, ngoro yaku iharĩrĩke, ũtuĩke attentive, ũtuĩke open kũrĩ kiugo kĩa Mwathani gĩa gũkania. Nĩ ũramwarĩria, mwĩre gĩa gũkania ũkanĩke, gĩa kũruta ma ũrutĩke. Mwathani arokumio, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrutaga. Rekei tũharĩrie ngoro citũ, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai kũgerera kũrĩ ndungata yake. Na kuguo na gĩtĩo kĩnene, rekei ithuothe tũrũgame, na nĩgetha tũ welcome the man in God agĩũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩrie. Rekei tũmũ appreciate. Amen, amen. Karibu sana mchungaji, na nĩgetha ũtwarĩrie. Rekei tũhoe. Mũthamaki, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Mwathani, ndambararia ndungata yaku guoko-inĩ gwaku, na ndahoya awa wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra. Roho wa Ngai ũmwĩtongorerie kũrĩ ciugo ciothe cikuma kanua-inĩ gake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ, Ngai wakwa, ndahoya harĩrĩria ngoro citũ, Mwathani, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Baba, twarega gũkenaga nĩ kiugo gĩaku, no tũkaga kuona moimĩrĩra makĩo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Awa, tũteithie tu kũiguaga na gwĩkaga takĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndungata yaku, Mwathani, mwĩtongorerie naguo ũjaciri wa kiugo gĩaku. Baba, ũcio nĩguo ndamũhoera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu twĩ haha, Mũthamaki ũrĩra, arĩria maroho maitũ kũgerera kũrĩ ndungata yaku, thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera. Mwathani, rekei tũikare thĩ. Karibu mchungaji. Asante sana, Pastor Lea. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai, Pastor Lea. Thank you so much. Rekei tu appreciate the worshipers nĩ ũndũ wa gũtũma tũhote gũkinya hau tũkinyĩte tũgocete Ngai. Na no nyende ũgeithie ũrĩa mũriganĩtie nake, ũmwĩre pastor akwendera wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no ngwenda ũmũririkanie, ũmwĩre thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ "My season for unlimited performance", "My season for unlimited performance", atĩ Mwathani nĩ egũtũma twĩke maũndũ matarĩ na mohoti witũ, maũndũ matarĩ ma kawaida, tondũ ti ithuĩ. It is him who is with us. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tutatenda matendo makubwa. I also thank the Lord because of this altar. Mwathani nĩ atũrathimĩte within a record of short time. Mwathani agatũma tũhote gwaka kanitha ĩno hau ĩkinyĩte. This is a sign of unlimited performance ĩrĩa Ngai egũtwĩkĩra. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo Ngai nĩ atũkinyĩtie haha, maũndũ marĩa wĩ namo ti kĩndũ kwĩ Ngai. Maũndũ marĩa me kĩoneki-inĩ gĩkĩ ti kĩndũ kwĩ Ngai. Ngai no egwĩka waga kũrwo nĩ hinya. Amen. So may your faith be excited. May your faith be in God in the name of Jesus. Amen. Nigetha tũkorwo na hinya wa kwĩra Mwathani, we nĩwe Ngai witũ, nĩwe wagĩrĩire, we nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe hinya witũ, na we nĩwe ũratũtongoria kinya tũkinyanĩre ũrĩa Mwathani witũ ekwenda tũkinyanĩre. Na thĩinĩ wa mahinda marĩa Mwathani akoretwo atũhete, akoretwo agĩtwarĩria thĩinĩ wa April ũhoro wa kuoya ikinya na gwĩka ũndũ. Ũhoro wa kuoya ikinya na gwĩka ũndũ. Na gwĩka ũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, you are not just there, but there is something, there is a story that you are writing, there is something that you are engaging. Kũrĩ ũndũ ũreka, ndũikarĩte oro ũguo. Onakorwo nĩ kũrwara, at least wĩ harĩa thibitarĩ ĩrĩ. Nĩ mũririkanaga mũndũ ũrĩa warwarĩte mĩaka 38, no nĩ arĩ hakuhĩ na harĩa hahonagĩrwo. Ũguo na rĩrĩa Jesu ageraga hau nĩgetha ahonanie, agĩkora mũndũ ũyũ. Nĩ wega kuoya ikinya rĩrĩa ũngĩhota. We nĩ ahotete kwĩra andũ mamũkinyie hau. Ũguo rĩ, do something in your life. Don't just stay there. Ngai okaga kũrathima wĩra wa moko maitũ. Ngai okaga kũhingia mahoya, okaga kũringa ciama. Kũrĩa ũrathiĩ, Ngai nĩkuo atwaranaga nawe, tondũ nĩ akoragwo e thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka. But God has never blessed idleness. Ngai ndarĩhaga gũikara oro ũguo. Ũguo take a step and uamue, I am going to do something thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre, are you doing something? Tageria kũmũthomera ũmwĩre in your work he ũndũ ũreka. Kũrĩa ũrutaga wĩra wĩna ikinya woete, family-inĩ wĩna ikinya woete, thĩinĩ wa mũikarĩre waku wa karia kana ona wa meciria harĩ ũndũ woete, ikinya woete. Twĩke kaũndũ, do something. Nĩ ngũkĩenda tũthome maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 7 na mũhari wa mbere kinya mũhari wa 10. Thĩinĩ wa Luke 7 1 to 10, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nake Jesu arĩkia kwĩra andũ maũndũ macio mothe, agĩthiĩ Kaperinaumu. Thĩinĩ wa verse 2 tũkerwo na rĩrĩ, Mũroma ũmwe, a Roman, mũnene wa thigari 100, arĩ na ndungata endete mũno, nayo yarĩ ndwaru hakuhĩ gũkua. Rĩrĩa mũnene ũcio aiguire ũhoro wa Jesu, agĩtũma athuri amwe a Ayahudi makamwĩte oke ahonie ndungata ĩyo yake. Nao athuri acio magĩthiĩ kwĩ Jesu makĩmũthaitha magwatĩirie makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia mũndũ ũcio. On what grounds? Nĩ ũndũ nĩendete andũ aitũ, ona nĩ atwakĩire thunagogi. Verse 6 ĩkoiga Jesu agĩgĩthiĩ hamwe nao, na rĩrĩ, me hakuhĩ gũkinya mũciĩ, mũnene ũcio agĩtũma andũ angĩ kũrĩ Jesu akĩmera makamwĩre atĩrĩ, Mwathani, tiga gwĩthĩnia nĩ ũndũ ndiagĩrĩirwo nĩ ũke gwakwa mũciĩ. Nĩkĩ? Ona ndikuona niĩ mwene njagĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ we, no rĩrĩ, athana na ngombo yakwa nĩ kũhona. Tondũ wa kĩ? Nĩ ũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩ thigari njathaga, ndera ĩmwe thiĩ nĩ athiaga, ndera ũngĩ ũka nĩ okaga, na ngombo yakwa ndamĩra ĩka ũũ nĩ ĩkaga. Verse 9 ĩkoiga rĩrĩa Jesu aiguire ũguo nĩ agegire, akĩhũgũkĩra andũ arĩa mamũrũmĩrĩire akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra niĩ ndirĩ ndona mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli wĩna wĩtĩkio ta ũyũ. Then verse 10, na rĩrĩ, Rĩrĩa andũ acio matũmĩtwo nĩ mũnene ũcio macokire mũciĩ, magĩkora ndungata ĩyo ĩhonete. Praise God. Magĩkora ndungata ĩyo ĩhonete. Thĩinĩ wa rĩrĩa twaragia mũthenya wa Sunday, twoigire twĩke kaũndũ, do something. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa tũgwĩka-rĩ, that something, nĩ atĩ ũguo Mwathani aratwĩra in April, learn to do something. Tondũ twĩ thĩinĩ wa season ya unlimited performance, Ngai egwĩka, egũka gwĩka unlimitation. God will unlimit the limited that we are doing. So there must be a limitation that God is unlimiting. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ tũgwĩka? Ũndũ wa mbere tũkiuga, ũndũ wa mbere la Sunday, touch the lives of people. Touch the lives of people. Gĩtũmi kĩa Jesu kuma igũrũ, maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa John 3:16, tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũkamwe. Jesu gũka gũkũ thĩ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Amu Ngai tondũ wa ũrĩa, for God so loved the world. The world is the people. And so Jesu agĩũka rĩ, okire kũgarũra mĩoyo, okire gũcenjia mĩoyo ya andũ. Ũguo mũndũ wothe ũrathimĩtwo kana mũndũ wothe wĩna Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩka, Ngai ũndũ ũrĩa angĩkũ unlimit naguo is when it has to do with the lives of people. Praise the name of the Lord. When it has to do with the lives of the people. How does it have to do with the lives of the people? Ta rĩu niĩ ndĩ mũciari na nĩ thomithagia ciana cukuru. Batiĩ kũhoya Ngai that I am unlimited. To mwana wakwa tu batiĩ gũkorwo ngĩigania mbia cia gũthomithia. Kwĩna ciana nyingĩ gũkũ itarĩ na andũ a kũmathomithia. If God unlimits my resources, I will take 2, 3, 10 children on my budget to school. Praise God. Touching lives. Atĩ ngĩhoya ngari rĩ, Ngai nĩ ekũnjeheria thĩinĩ wa limitation ya ngari ĩmwe tu yakwa ya family. Andathime atĩ no ndathimage kinya macukuru na ngari cia mawĩra ma cukuru, atĩ kinya mathibitarĩ niĩ no ndĩmagũragĩre ambulances, atĩ niĩ no hote, I am unlimited in my resources. Ũguo to kĩndũ, kĩndũ kĩu wĩnakĩo kĩmwe rĩ, that's a limitation. God must unlimit that limitation. Praise the name of the Lord. To gũtheraga o ũguo ndĩna thuti ĩmwe haha. There must be people whom I have changed their wardrobes from my pocket. Hey, ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ aitũ. Niĩ no hote, Ngai ani unlimit, no thiĩ children home na njuge mwaka ũyũ brand new clothes ya ciana icio on my budget. That is unlimitation. Atĩ gũkũ kanitha-rĩ, ndũngĩũka tu ũkahothaga, tondũ rĩmwe no wega andũ a Ngai kwĩyũragia atĩrĩrĩ, mĩhothi ĩngĩ na indo ingĩ tũrutaga kanitha-inĩ rĩ, rĩmwe ona no wega kwĩyũragia atĩ kĩrĩa ũrahotha rĩ, ũngĩcokerio no gĩkũgune. Ndũgame ũmũthĩ njuge praise God wapendwa, hallelujah, ũmũthĩ gũtirĩ kũhotha kanitha-inĩ, no ũkene. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie, no ũkene. Kĩu ũrĩhotha rĩ, no gĩgũteithie ũngĩcokerio. It's so minute, it's so limited. Ndĩngĩkũrĩhĩra rent, ndĩngĩkũgũrĩra mũtoka, ndĩngĩgũtwara holiday, ndĩngĩkũrĩhĩra ticket o yothe. It's so small. This is why we must be, in our minds, we must be unsettled. We must tell God, unlimit me. Praise God. Atĩ thĩinĩ wakwa kũrĩ na ũndũ ndĩreka. I'm touching lives. Kanitha ta ũyũ ũbatiĩ gũkorwo wĩna so many things doing in the community. Ingĩmuonia strategic plan ĩrĩa twĩnayo, even, I'm a leader of these regions, Kinoo Pastors Fellowship. And we have a strategic plan of 2023 all the way to 2027, 5-year plan. Maũndũ marĩa tũrenda gwĩka in this community is so much, but the resources are scarce. Ũguo rĩ, andũ arĩa mangĩũka meke maũndũ maya rĩ, nĩ akristiano, ti ateti. Tũbatiĩ gũtindaga na kũrĩa State House na Karen tũkĩbook appointment cia andũ matarenda Ngai na mataroka kinya kanitha. Andũ a Ngai tũbatiĩ kũanlimitwo nĩ Ngai. Twoiga nĩ tũkwenja borehole in this city. Ai, no mũranjigua andũ a Ngai? Praise the name of the Lord. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrie rĩu wewe njere community maĩ na nĩguo ũtetagia landlord akombaini mbirũ ya maĩ na mbirũ ya rent, ũkamũria ka ũranyuaga maĩ na kĩ. Nĩ mũrarigana ũrĩa tũrumanagĩra kabirũ ka 300 na 500? Nĩ limitation. Praise the name of the Lord. We no ũrĩhĩre andũ irima rĩa maĩ gũkũ, a borehole, ũmĩenjithĩtie na ũga pipe mĩciĩ ya andũ na ũkamarĩhĩra mĩeri 6 ya mbere. Andũ acio magũcaria kũrĩa ũthomaga moke moime Ngai waku thutha. Praise the name of the Lord. The way to preach the gospel is the way to touch the lives of people. But if we preach only the faith, the word, we will be here with empty seats because we are so limited. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Tũtikũgwa mũtego-inĩ na rĩu nĩ ihoya atĩ tũtikahunjia materials tarĩ cio cionanagia Ngai, no nĩ tũkonania Ngai ũrĩa ũheanaga materials. Praise the name of the Lord. Ũguo gũkũ nĩ kũrĩkoragwo kwĩna genuineness of what we do because it's to the his glory and also changing the lives of people that he came to change. Praise the name of the Lord. Atĩ ithuĩ no tũhote gũ touch lives. Twĩ already limited. Ona wona twĩihũrĩtie gũkũ nĩ tondũ tũrahũthĩra the wrong standards. Ta rĩu niĩ ndĩraigua ndĩ mũtheru nĩ gwĩthima na andũ angĩ erĩ matatherete biũ. My standard is so low, very fake, very low standard. Atĩ ndĩrethima standard yakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana ingĩbanga na raini mehumbĩte niĩ ndĩmahete ngamarĩhĩra mara identify na Pastor Kinyanjui ũrĩa touchĩte lives. That is the standard. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩ, tũngĩthima na standard ya Ngai, everyone here would be asking God, Father, unlimit me. Father, take me to the next level. Father, help me. Ta Tabitha ndararirikanwo nĩ indo ciake. Twaigire ariũkagio nĩ ũrĩa ahutĩtie mĩtũrĩre ya atumia a ndigwa. Praise the name of the Lord. The centurion, ara Jesu arathiĩ gwake nĩ ũndũ wa ũrĩa endete andũ na ũrĩa akĩte kanitha e wiki. Kanitha mũgima. Aya Ayahudi maroiga Jesu mũndũ ũyũ nĩ adisabĩte tũ ũmũcerere ũmũhingĩrie ũrĩa arenda tondũ nĩ atwendete. Gũtwenda nĩ kuga nĩ atũteithagia. Na ũndũ wa kerĩ, thunagogi ĩrĩa tũhoyagĩra Ngai ũrĩa ũgũtũmĩte nĩwe wakire. Praise the name of the Lord. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrie nĩkĩ ũrĩ waka kinya kanitha gũkũ kanitha. Ta rĩu kũngĩrwo mũndũ oime na kĩrĩa nakĩo tondũ Jesu nĩ aracoka rũciũ rĩ, na tũtigabatara gũcemania gũkũ rĩ, ũngĩneo kĩ? Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ he gĩtĩ ũngĩhuria ũkũre nakĩo. Ĩ tũngĩrwo tũraingĩra igũrũ na ũrĩa wĩkĩte gũkũ, ũngĩambata nakĩ? Niĩ no ngĩhurie kapulpiti gaka ĩ, tũthiĩ tũcemanie na igũrũ nako. Tũthiĩ ndĩkanyitĩte ũguo njĩre awa, he ndagĩka 5 ndĩmere ũrĩa ndĩmeraga. Praise the name of the Lord. We ũngĩrũgama nakĩ? Na tũbia tũu tũroiga ũngĩcokerio thaa ici, ona tũtingĩgũteithia. Ũngĩra Mwathani ũtuĩtĩkĩra nĩgetha ũninĩre thĩna ũrĩa ndĩna ndĩnaguo. We are unlimited. The way to unlimit ourselves is to touch lives. With the little that you have, touch lives. Hutia mĩtũrĩre ya andũ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ, njĩra ya gwĩka kaũndũ, ũgĩka ũndũ wothe, have faith in God. Praise God. Have faith in God. Na thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ ndĩraria ũhoro waguo rĩ, nĩ tondũ rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio, no kona nĩ waka kana nĩ wahe andũ irio kana wathiĩ warĩha basarĩ cia cukuru kana ona wathiĩ kũndũ kwĩna mbirũ cia thibitarĩ warĩha. If that is disconnect of Christ, if that does not bring recognition of God in what you are doing, it's just philanthropy kind of a deed. Waheana tondũ nĩ wĩnacio. No ũtiganu wa mũndũ wĩna Ngai na arĩa matarĩ na Ngai nĩ atĩ ũndũ wothe wĩkaga, wĩkaga na wĩtĩkio. Ta rora mũndũ ũyũ wĩtagwo Centurion thĩinĩ wa verse 6 to verse 9. The Bible says thĩinĩ our main text nĩ Luke, Luke 7 verse 1 to 10. Rĩu part ya kerĩ, have faith in God, tũrarora gĩcunjĩ gĩa gatandatũ kinya gĩcunjĩ gĩa kenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jesu agĩgĩthiĩ hamwe nao athuri arĩa matũmĩtwo Ayahudi, na rĩrĩ, me hakuhĩ gũkinya mũciĩ kwa mũnene ũrĩa wa thigari, mũnene ũcio agĩtũma andũ angĩ. Rĩrĩa aiguire atĩ nĩ gũka Jesu nĩ gũka aroka, akiuga salala, hapana, hena handũ ita he kaũndũ itaneka. Agĩta andũ angĩ, agĩtũma andũ angĩ kũrĩ Jesu, akĩmera makamwĩre atĩrĩ, mwathani, mathiĩ macemanie na Jesu mamwĩre, mwathani, tiga gwĩthĩnia nĩ ũndũ ndiagĩrĩirwo nĩ ũke gwakwa mũciĩ. I'm just a Roman soldier. Ndũbatiĩ Jesu gũka gwakwa mũciĩ. Why? Ona ndikuona niĩ mwene njagĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ we. I am unworthy. No rĩrĩ, athana na ngombo yakwa nĩ kũhona. Say a word. Athana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ta rora wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ na ũrĩa atambũrĩte Ngai. Nĩ ũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩ thigari njathaga, ndera ũmwe thiĩ no gũthiĩ athiaga, ndera ũngĩ ũka no gũka okaga, na ngombo yakwa ndamĩra ĩka ũũ nĩ ĩkaga. Praise the name of the Lord. Ngombo yakwa ndamĩra ĩka ũũ nĩ ĩkaga. Rĩu verse 9 rĩ, nona Jesu ũnyitĩrĩire o hau. Jesu nĩ gũka aroka tondũ mawĩko ma mũndũ ũyũ nĩ manene, nĩ gũka okĩte. Atanakinya mũciĩ rĩ, aya andũ angĩ matũmwo, ngombo ingĩ magĩcemania na Jesu makĩmwĩra, twerwo atĩrĩrĩ, Jesu, githĩ nduma crusade-inĩ, githĩ ti kũhonania ũrahonania? Please ndũkarũgamie ministry. Kwa mwathi wakwa rĩ, ndũbatiĩ gũka. Onake rĩ, ndegũka. Tondũ rĩrĩ, Jesu, ũyũ mwathi witũ rĩ, athaga, nĩ mũnene wa thigari, athaga thigari ithiĩ cigathiĩ, agatha ngombo ciũke cigoka. Githĩ wĩ mwathani kiugo gĩaku gĩtirĩ na hinya? Ndwatha nduge tu kiugo ngĩtĩkĩtie, nduge kiugo na nĩ gĩgwĩka. Praise the name of the Lord. Verse 9 ĩgatwĩra Jesu, maandĩko maroiga rĩrĩa Jesu aiguire ũho ũguo nĩ agegeire, akĩhũgũkĩra andũ arĩa mamũrũmĩrĩire akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra niĩ ndirĩ ndona mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli wĩna wĩtĩkio ta ũyũ. Praise God. Mũndũ ũretĩkia atĩ Jesu no atokĩte nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Aretĩkia ndirabatara kuona Jesu na maitho, ona ndirabatara gũthiĩ, aria kiugo, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma. Praise the name of the Lord. Wĩtĩkio wa Centurion agĩka mawĩko marĩa ekaga nĩ etĩkĩtie kwĩ Ngai. Na ũhoro ũyũ wa gwĩtĩkia nĩ possible. Wĩtĩkio nĩ ũgĩagwo naguo, mũndũ nĩ ethondekagĩra wĩtĩkio. How do you manufacture faith? Maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa Aroma 10 na mũhari ũcio wa 17, wĩtĩkio ũkaga atĩa nĩgetha uge ĩ niĩ no nyende wĩtĩkio wa Ngai wa Pastor Kinyanjui, niĩ no nyende wĩtĩkio wa Voice of God, niĩ no nyende wĩtĩkio wa mami, niĩ no nyende wĩtĩkio wa kĩna. You can make that faith. How do you make faith? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro, naguo ũhoro ũiguagwo thutha wa ũhoro wa Kristo kũhunjio. Faith comes by hearing the message of Christ and hearing the word of God. Praise God. Wĩtĩkio umanaga na kũigua kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa kũigua kiugo kĩa Ngai rĩ, kiugo to kũigua tu ũguo tũraigua. The Greek behind Paul akiuga faith comes by hearing, hearing ĩno ya Paul rĩ, thĩinĩ wa maandĩko rĩ, thĩinĩ wa rũrũ rũthiomi rwa Greek, ti gũthikĩrĩria tu ũgacoka ũkainũka, nĩ gũthikĩrĩria ũkandĩka, ũkamemorize, ũgacoka ũkameditate. This listening, faith comes by hearing. Wĩtĩkio ũmbagwo, it is created. By functioning on the word, ũka make sure wa camp kiugo-inĩ, na harĩa kiugo-inĩ rĩ, ũreyũria atĩrĩrĩ, pastor aroiga atĩrĩrĩ, do something. Ũgaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Luke 7 1 to 10, the centurion's faith. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, no ndĩrie ndagĩtarĩ, no ndĩrie mũndũ ũkaga kũndeithia, ndĩmwĩre tiga gũtinda ũgĩũka, nĩ njĩtĩkĩtie wathana nĩ wathana. It's about that meditation and taking a step on the word of God. Ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩreciria, nĩ ndĩrecũrania ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. That is the Greek meaning behind listening and hearing the word of God. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, na no nyende ngũrie, waigua kiugo kĩrĩa gĩothe gĩhunjagio haha rĩ, do you even go back to the records on YouTube, on Facebook Live, nĩgetha ũthikĩrĩrie message ĩrĩa Ngai aririe? Nĩ ũrĩ na notebook somewhere as the Holy Spirit is trying to reveal to you? Because as I preach, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ limited, tondũ niĩ ngũheana kiugo. Ta rĩu ũmũthĩ ndiraturwo nĩ nda, ũmũthĩ ndirarĩo nĩ mũtwe, ũmũthĩ ndirĩ na na ũndũ wĩna thĩna na mwĩrĩ wakwa, no nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ arwaru, nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ me mbara-inĩ, nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ me in different spheres of experience, maragerera maũndũ-inĩ. Rĩu nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩroiga rĩ, the Holy Spirit is here. He is the master teacher, nĩwe ũragũtarĩria. Ta rĩu ona ingĩra andũ atatũ marũgame manjĩre ndĩroiga atĩa kinya hau nginyĩtie, the message would be very different, because the Holy Spirit is applying the word to your situation, and so you are hearing the Spirit's voice within you. Maũndũ mau nĩmo wandĩkaga. Ndwandĩkaga the points as I read them. You can take the main point. Rĩu twĩ thĩinĩ wa point ya kerĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, have faith in God. Rĩu ĩyo nĩ ũkuoya, but the explanation ũramĩigua kuma kwĩ Roho Mũtheru. Ũguo no hone, ũguo mwana wakwa no akakinya, ũguo kĩhiko gĩakwa Ngai no ũke, ũguo biacara-inĩ no ũnjĩkĩre. There is learning that is going on through the master teacher, the Holy Spirit. No ũngĩkorwo ũkirĩte ũguo rĩ, ona rĩmwe ngĩhunjia ndikorwo na thĩna ingĩona ũthekete, ma ũtheke, kana ona ũrũgame uge haleluya, ĩ nĩguo. Niĩ na ndigũkorwo ndĩrĩ o raini-inĩ ĩyo, njuge nĩguo twĩ nawe raini-inĩ ĩrĩkũ, tondũ wĩ raini-inĩ ya Roho arakwarĩria. Amwe nĩ kũrĩra mararĩra, waigua kiugo ũkaigua to kũrĩra. It's because the Spirit of God is ministering to your situation, giving you hope and helping you to get to the next level. Praise the name of the Lord. So I'm not the only man speaking in the house. The Holy Spirit, who is in charge of the flock of the church, praise God, is busy working out in the hearts of men. Ũguo waigua kaũndũ ũraigua, ona ũngĩigua ta ũretwo, ũiguage Stacy, Stacy, ĩtĩka. Nĩ mwanyita? Ĩtĩka, na tũtikũgĩa na thĩna tũngĩigua oiga hũĩ. I will know you are answering the Holy Spirit call. Praise the name of the Lord. Because we are Pentecostals. We hear the Spirit of God speaking and ministering to us. Praise the name of the Lord. Ũguo ũngĩigua kĩndũ ingĩkwĩra ndũgeke, nĩ angĩkwĩra woe itĩ igũrũ nĩ ũndũ wa gũkĩ disperse kiugo, no weterere tũrĩkie ibada, woe itĩ igũrũ thutha. Praise the name of the Lord. No angĩkuonia action atĩ nĩ ũkuoya thũ ciaku citurũke, ndũkagĩe na thĩna, no woe gĩtĩ ume nja, ũciturũrĩre kũ, ũcoke ũcokie gĩtĩ, because we are in the freedom and the liberty of the Spirit of God teaching us and showing us the way of the Lord. Praise the name of the Lord. Faith. You are thinking about the word. You are feeling the fire within you. Roho agĩkwĩra, Kĩnyanjui, ĩtĩkia no ũgakinya kĩoneki-inĩ gĩa gwaka prayer center. Ĩtĩkia library no igathomerwo nĩ andũ a Ngai. Ĩtĩkia no tũkagũra na andũ 5,000, 10, 20, stadium ĩihũrĩte makĩigua gospel. Praise the name of the Lord. The Spirit telling me within you there is that conception. You are conceiving that faith. Wĩtĩkio ũkaga na kũigua, kũigua kiugo kĩa Ngai. Kũigua kũu nĩ meditation of the word of God. Praise the name of the Lord. Ngai agakwĩra gĩikaro gĩaku no kĩrĩrũgama. Na nĩ ũĩ tũngĩaga wĩtĩkio tũtingĩkenia Ngai, wapendwa. Ta Tarora thĩinĩ wa Hibirania 11 mũhari wa 6. If my song will, pray, will please God, if my preaching will please God, if my giving will please God, if my attendance and worship will please God, it must be within the perimeters of faith. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkenia Ngai atarĩ na wĩtĩkio. Amu mũndũ o wothe agĩũka harĩ Ngai no mũhaka akorwo etĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai, na Ngai ũcio nĩ aheaga andũ arĩa mamũcaragia iheo. Praise the name of the Lord. You cannot please God without faith. Na wapendwa, no nyende kũmũtarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, faith does not make God real. Faith does not work on God. Faith is the response to a real God who wants to be known by you. Praise God. Wĩtĩkio ndũtuaga Ngai wa ma. Tũtingĩtĩkia kinya andũ matũrore mamenye kwĩ Ngai. Aca, wĩtĩkio ndũmenyithanagia Ngai. Ngai ekuo twĩtĩkĩtie na tũtetĩkĩtie. God is there. What happens is the more you believe, the more real God manifests to you. He is already there. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũtituaga Ngai, Ngai nĩ gwĩtĩkia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkaga ama, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkaga a hinya twetĩkia. Praise the name of the Lord. Today nĩ tũhetwo appointment State House, ũkandĩkĩrwo marũa, ũkerwo ta rĩu president andĩke marũa oige, "Invite Pastor Kinyanjui from Kino akuje ili tuongee na yeye." When I go there, do you think I'm going to make the president more president? Will I make the president more popular? Who will become popular? Whose life will be changed? It is me. Ũguo rĩ, when you believe and your faith now get to a point of revealing God, and you are not making God God, you are now becoming better, greater, unlimited. Praise the name of the Lord. O ũrĩa ũretĩkia nĩguo ũtuĩkaga ũrĩa Ngai endaga ũtuĩke. No Ngai o Ngai-inĩ ndacenjagio. He is the unchanging God. He is the all powerful. No other power he needs. He is the all knowing. No other knowledge can he desire from us. He is present everywhere. No transport he requires from us. Atĩ nĩgetha acere gĩkĩno kana acere wĩteithie kana acere US. Ah, ah. He doesn't need the. It is us who need to get to those places. The more you believe, the more God's reality is dawning on you. Praise the name of the Lord. Faith in God. Centurion arĩ na wĩtĩkio kinya atonete Jesu atĩ kiugo kĩario ũyũ nĩ ekũhona. Jesu arora na mũndũ ũcio na mationanire ũthiũ guo ũthiũ, akĩrora andũ arĩa mamũrũmĩrĩire akĩmoria, "Ĩ inyuĩ mũranyona ũthiũ guo ũthiũ rĩ, nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai ta centurion?" Ndarĩ haha, no oiga ndigathi gwake, oiga ona ndegũka na mbarathi na mĩcinga, ndegũka kũnyinamĩrĩra na indo icio ciothe, nĩoĩ ndaria kiugo nĩ gwekĩka. Ithuĩ tũkararĩtie ciugo cigana na kĩarĩ kiugo gĩaku ũkinyĩte ho ũkaigua, "Aca, niĩ anga ndingĩhona, reke thiĩ kwa mũganga, reke thiĩ kwa mũchawi, reke thiĩ ndĩteithie." Na ũũ ũkinyĩte ho ũkoiga, "Reke nyambe ndige kanitha, nyambe ndirũ na my brother etĩkio na niĩ gwake." Nĩ ho ũkinyĩte ũkaigua, "I want to take revenge, I want to fight for myself." Harĩa tũkinyaga ũkaigua, "Hapana, God has taken so long, let it take it on." There are those moments twagaga gwĩtĩkia, but the centurion, Jesu ona atakinyĩte aramwĩra, "You are not worthy to come into my house. I'm not even worthy to meet you. Just say a word. I am a man in authority. I send a soldier, he goes. I ask another to come, they come. You are the commander of all forces. Command healing. It will happen here." Praise the name of the Lord. The faith in this man. Praise God. No gũkorwo maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie, it's just a leap of faith. No ikinya tu ũkuoya ũguo ma Ngai oneke. Praise the name of the Lord. Kũgĩe na hinya wa Ngai ũkũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No gwĩtĩkia tu o hanini tu, Ngai ahingũre mĩrango. Praise the name of the Lord. Njiguaga ũhoro wa wa mũndũ ũmwe wagaragarĩte, agaragara agĩthiĩ akĩnyita kĩmũrita kĩa mũtĩ, agĩcuha. Rĩu acuha nakĩo, ahoyaga Ngai na thiomi ciothe, akera Jehova, tondũ gũkũ thĩ kũringana na ũrĩa ningĩtwo mbaru ici na ici, wona ndarekia haha no kũhurũka. Baba, nĩ ndakũria, ndĩna twana, ndĩna mũciĩ, na baba nĩ ndeithanagia, ona kanitha ndĩ naguo. Awa, ũndirikane, ndũkareke mandũkĩre haha. Mwathani, tũma mũraika njoe tu anjokie. Akaigua voice ya mwĩra atĩrĩrĩ, rekia. Akarigwo, Mwathani, ndũnaigua tu ũrĩa ngwĩrĩte na mũgaragarĩ gotano na kinya mũgaragarĩre ũrĩa ngũkĩte naguo, awa? Akaigua ningĩ erwo, rekia, wĩre rekia hau ũnyitĩte mũri. Na mũndũ ũcio, rũgano rugaga atĩ rĩa mũico, thutha wa kũnoga mũno ũtukũ mũgima, akĩnoga moko, akĩra Mwathani, tondũ kwendaga o njũke mũciĩ, reke ngĩũke, nĩ ũgũkĩmateithia na nĩ ndahurũka. Rĩrĩa arekirie mũri, arũgamire hau ũguo atigĩtie inji 3 arũgame ona level ground. Atigĩtie inji icio, ona no kũrũgama arũgamire hau ũguo, kĩrigwo kandĩ wako niĩ nĩkĩ ndarara haha, because he was imagining death and God had taken care of him. You could be here ũnyitĩte kaũndũ kau kamwe tu, ndũretĩkia Ngai, na Ngai nĩ arakwĩra, ĩtĩkia, leave it to me. No nĩ ũraigua, ndingĩhonoka kinya ngamba gũtũma gwitũ tũgayane indo ciothe, ndingĩamba kũhonoka kinya ngahotana cira ũyũ, ndingĩamba kũrekanĩra kinya ũndũ ũyũ ũgekĩka. And God is speaking to you even today, telling you, leave it, release it, forgive them, leave them alone, I am in charge. But you are still there in your heart holding on to it, and so it limits you. Mũndũ ũcio alimitĩtwo 3 inches from the ground, alimitĩtwo nĩ fear, alimitĩtwo nĩ imaginations in his mind. Rĩa mũico amakire, how did I waste all my time? How did it come that I am this wretched? Praise the name of the Lord. Faith comes. I love this man called Abraham. Look at Romans 4 18 to 21. Romans 4 18 to 21. Tũigua ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Abraham. Kĩrĩa gĩtũmaga Ibrahimu etwo ithe wa wĩtĩkio. The Bible says Abraham nĩetĩkĩtie na akerĩgĩrĩra ona harĩa atarĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrĩgĩrĩra. Ya gĩthũngũ yugaga, Abraham believed against all hope. Ona harĩa atarĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrĩgĩrĩra, akĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ agatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, njiarwa ciaku ikaingĩha o ta njata cia igũrũ. Verse 19 ĩgatwĩra hĩndĩ ĩyo Abraham arĩ na mĩaka ta 100, no rĩrĩ, ndaigana kũgĩa na nganja wĩtĩkio-inĩ wake, onakorwo ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ atariĩ o ta mũndũ mũkuũ. He was too old even to become a father, nake Sara mũtumia wake arĩ thata. That combination, imagine. Nake agĩgĩikara etĩkĩtie kĩĩranĩro kĩa Ngai atarĩ na nganja, naguo wĩtĩkio wake ũkĩmuongerera hinya, akĩgoca Ngai. Thĩinĩ wa verse 21, the Bible says mũthuri ũyũ wakũrĩte na mũtumia wake arĩ thata nĩetĩkĩtie nama atĩ Ngai arĩ na ũhoti wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Praise the name of the Lord. Abraham believes God against all hope. Rĩmwe nĩ tũroraga maũndũ ũkona mahaha ndirahota gwĩtĩkia, mĩaka nĩ thire, mbeca nĩ ithirire, andũ othe arĩa manjũĩ nĩ mandigire, mwĩhoko wakwa nĩ mũthiru. I'm here to let you know, against all hope, believe in God. Praise God. From nothing, Ngai nĩ egũka. Praise the name of the Lord. Yusufu onete kĩoneki atĩ nĩ agatuĩka mũtongoria kwao arĩ kĩmwana. Brother ciake ikĩmũnyita ũguo, Ikĩmũtwara, ikĩmũikia irima akuĩre kuo, o etĩkĩtie no agatuĩka mũtongoria kĩoneki-inĩ kĩrĩa onete. Agĩthiĩ, makĩona matikũmũraga, makĩmũruta irima, makĩmwendia mbeca. Brothers, real brothers, makĩmwendia othe, atumia erĩ makĩmwendia na magĩkĩra mbia mũhuko na makĩinũkani na magĩconvince ithe atĩ mũndũ ũcio arĩirwo nĩ nyamũ. Ithe atũraga arĩragĩra kabuti igoti rĩrĩa areheirwo rĩna thakame. Then the Bible tells us atĩ akinya gwa Potifa, bũrũri wa ũgeni atoĩ nĩ kũ na nĩ ngombo, nyũmba oro ĩyo akĩgarũrũkwo nĩ mũtumia nĩ kũruta wĩra wega. Akaruta wĩra wega kinya akerwo wega ũcio ndũrĩikaraga o table room, nĩ ũbatiĩ gũcongithio kũ. Praise the name of the Lord. Wega ũcio ũkĩbatarania kũndũ kũngĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Joseph akiuga, "Ndingĩhia Ngai na njĩhie ũrĩa ũnyandĩkĩte." Agĩikio njera, andũ arĩa mohetwo nao makĩohorwo, arĩa ataũrĩire kĩroto makĩmũtiga njera. Mũndũ ũrĩa erire akamũririkana agĩthiĩ akĩriganĩrwo. No ũyũ nĩ mũndũ werĩtwo nĩ Ngai nĩ ũgatuĩka mũtongoria. If it were some of us, we could have even committed suicide inside the cells, kana tiguo? We could have given up. Ũria atĩrĩrĩ, "Ngai, ũkĩũĩ ũkĩndehe kwĩ kwa mũka wa Potifa, wakĩũĩ ndingĩtoria tondũ ndĩ Misiri, ndirĩ Isiraeli, na rĩu gũkũ ndĩ kwene, ngĩti nĩ hinge, ĩno nĩ nyũmba ya mũnene, ingĩũra thiĩ kũ?" Ũjustify kinya mehia, wĩcirie Ngai ndangĩhota gwĩka ũrĩa oigĩte nĩ ageka. 13 years later, Joseph was still a youth, tondũ onire cioneki ena 17 years. He was still a teenager. Ona mũndũ ũgwĩtwo Daniel magĩtahwo kuma Isiraeli marĩ teenagers, but when they got into those lands, they were so firm in their faith in God atĩ ũmũthĩ ũyũ Joseph agwetwo, we want to identify with him. Praise the name of the Lord. Kinya rĩrĩa gwakĩire, gwakĩa gũgĩtuĩka rĩu nĩetwo nĩoke ũthamaki-inĩ. Thutha ũcio ũngĩ agĩtũmana, "Baba, moke othe tondũ nĩ niĩ mũtongoria wa Misiri." Praise God. We will have faith regardless of time. We will have faith regardless of the resources. Onakorwo environment ndĩratũ favor, ithuĩ tũgũikara twĩ true to faith, tondũ mũthenya ũmwe environment icio ciothe cianataga gũtũ favor nĩcio cigatũma tũgũrĩrwo ibuku ritũ nĩ ũndũ wa page icio. Ũmũthĩ tũgwetaga Jusufu nĩ ũndũ wa page ya kũmenwo nĩ brothers, nĩ ũndũ wa page ya gũikio irima, page ya kwendio ngombo, page ya gũkararia mũtumia wa Potifa, page ya njera, na thutha ũcio agatuĩka ũrĩa Ngai endaga atuĩke. Praise the name of the Lord. Mũrogĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa maũndũ manyu, na Ngai arorĩha wĩtĩkio icio thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Mũrotuĩka kĩrĩa Ngai endaga mũtuĩke, ta centurion, wĩtĩkio wake Ngai akĩũrĩha. Na ũndũ wa mũico ũrĩa tũroiga nĩ atĩ know that faith works. Wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra. To wĩtĩkio tu atĩ, "Pastor Kinyanjui, wĩtĩkia nĩ ũgaka. Pastor Kinyanjui, wĩtĩkia nĩ ũkahotaga kũringa ciama na maũndũ manene magekĩka, Ngai akagocwo. Pastor Kinyanjui, wĩtĩkia atĩ nĩ." Faith also works. Wĩtĩkio nĩ wa ma na nĩ wĩkaga maũndũ. Praise God. Mũndũ ũyũ to wĩtĩkio twetĩkirie atĩ, "Jesu, tiga gũtinda ũgĩũka, aria kiugo, nĩ njĩtĩkĩtie." Aca, Jesu aria kiugo, mũndũ ũyũ nĩ ahonire. Ta rora verse 10 ũrĩa ĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 10, tũkĩrĩkĩrĩria pati ĩyo, atĩ Jesu rĩrĩa oigire, "Nĩ ndagegio nĩ wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ," maandĩko makoiga, "Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ acio matũmĩtwo nĩ mũnene ũcio macokire mũciĩ, magĩkora ndungata ĩyo ĩhonete." Praise the name of the Lord. Magĩkora ndungata ĩyo ĩhonete. Wapendwa, mũthenya nĩ ũroka na Jesu no ekũhingia kiugo ana kwarĩria. Ta menya no ũgeka ũhiki, rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmwĩre ii biũ, na andũ nĩ makeyoha macuka. Tatarĩria ũhoro wa ũhiki. Of course arĩa makĩhikĩte rĩu marakĩrigwo, pastor, nĩ ũhiki ũngĩ ũrĩkũ? No na mwarĩguo no akahika. Mũtarĩrie, tarĩrie ũrĩa mũrũguo nake cigoka nacio ikĩhũraga honi kũrĩ maũndũ. Praise the name of the Lord. Na tamenyai no mũkandĩkana ũrĩa mwanandĩkwo. Praise the name of the Lord. Na no mũkaingĩra ndege, ugai ndege, mũgĩthiĩ maũndũ mega na maũndũ ma kĩrathimo na maũndũ ma gĩkeno. Nyũmba cianyu no ikaigĩrĩrwo moko ihingũrwo, ona mawĩra merũ no tũkamahingũra. Praise the name of the Lord. Ona airport tũkumagarie. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio, mũreka ũtaretĩkia. Faith works. Mũndũ ũyũ akĩhonire na kiugo tu. Tũtarakĩbatara maraika oke, tũramũkĩra kiugo ithuĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ, twĩna wĩtĩkio ta centurion. Jesu ndarabatara oke kana ithuĩ tũthiĩ, nĩ eke ũrĩa twĩrĩte nĩ egwĩka. Kiugo twĩna kĩo na nĩ tũragĩtĩkia. Amũkĩrai wĩtĩkio wanyu kũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The Lord shall meet his word. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ rĩu arĩ ndĩ ndũgamaga haha ngaigua ta ngwĩhĩta njuge ma ya Ngai, na nĩguo nĩ ma yake. Ngai nĩ egwĩka. Praise the name of the Lord. God will do it. God will do it. Na nĩkĩo Bibilia ĩprovideire mathĩna ma andũ a Ngai, nĩgetha tuona mathĩna tũtikanecirie Ngai ndareka. Atĩ ona thũ citũ ciatũririkania ũrĩa ciĩ mbere gũtũkĩra, atĩ rorai, inyuĩ no gwĩtĩkia na kũhonoka, na mũtihotaga kũrĩha nyũmba, mũtihotaga kwĩgũrĩra kĩndũ, no gũtũkomba. Nĩ tũkũmũkombanga, no mwandĩkage, tondũ nĩ mũkahoya handũ igongona-inĩ ritũ mũkiuga ũrĩa mwana tũteithia, tũtegũbatara ũteithio wanyu rĩngĩ, mũkiuga mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, nĩ ndamũteithagia, no ũmũthĩ nĩwe mũnene witũ. Ngai nĩ agatũma rũgano rũu rũcenjie. We believe in that God. Arĩa othe manyarirĩte Jusufu amathire Misiri, brother ciake icio ciamũikagia irima na ikamwendia cioinire maru mbere yake, tondũ Ngai wamwĩtĩkia ndaceragĩrwo na ndagatĩra na ndangĩremwo. No agoka eke ũrĩa ekaga, tondũ we nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Don't write yourself off. Your story is not yet. Don't close that book. Praise the name of the Lord. Andĩka even the next chapter. Wĩtĩkio Ngai nĩ awĩkaga. Na at this juncture wĩrigicĩrie na andũ a wĩtĩkio. Caria andũ mangĩgwĩtĩkia. Your company also nĩ ĩrabatara andũ megwĩtĩkia. Praise the name of the Lord. Tondũ rĩmwe ũceraga na andũ ona matathiaga kanitha, andũ matetĩkĩtie Ngai, andũ matarĩ marũa mbara ona ĩmwe ya wĩtĩkio, ũke expect nĩ megũgũteithia ũkĩrũa mbara cia wĩtĩkio? They just ask you to quit. They show you the dangers of proceeding from here. But I know of friends who never gives up. If any one of them nĩ ena thĩna, matimũninaga thinya biũ, marũgamaga nake. Me thĩinĩ wa Ruka 5 mũhari wa 17 kinya mũhari wa 20, tũrakora friends of the paralytic. Andũ ũmwe wao arwarire no matiamũtigire, tondũ nĩ moĩ at the point of need a brother is a brother during adversity. Praise God. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Ruka 5 mũhari wa 17 to 20, mũthenya ũmwe Jesu nĩ kũrutana arutanaga, na o hau arutanagĩra hagĩkorwo harĩ na Afarisai amwe na arutani a watho maikarĩte thĩ, moimĩte matũũra-inĩ mothe ma Galili na Judea na Jerusalem. Na rĩrĩ, hinya wa Mwathani wa kũhonania warĩ hamwe na Jesu. Rĩu andũ magĩgĩũka. Verse 18 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno andũ aya, hĩndĩ ĩno hinya wa Mwathani ũroka igũrũ rĩa Jesu rĩ, andũ makĩambia kũrehe arwaru ao, nao andũ a wĩtĩkio magĩũka. Nao andũ amwe magĩũka makuĩte na ũrĩrĩ mũndũ warĩ mũrwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga, makĩgeria kũmũtonyia nyũmba mamũige mbere ya Jesu. Mokĩte crusade ĩyo specifically for this paralytic. Makinya mũrango-inĩ, makĩgiana na andũ, makĩgiana na andũ, makĩona matirahota kũ break all the layers. Andũ marĩ aingĩ mũno. Mekire atĩa? No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ acio marĩ aingĩ, makĩaga gwa kũmũtonyeria. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũhaicia nyũmba igũrũ, magĩtharũria maturubarĩ, hakĩgĩa mwanya nyũmba yene. Wĩtĩkio ũtũmaga kinya mwambe mũ suspend protocols. Makĩambata nyũmba, tũtirona mũcemanio wao na mwene nyũmba kũmũria kana no tũtharie igũrũ. But these guys, they believe their friend cannot die. Their faith is so big and it must work. Makĩmwambatia, makĩambia gũtharia maturubarĩ, hakĩgĩa mwanya, makĩmũikũrũkĩria ho na ũrĩrĩ wake, makĩmũiga gatagatĩ ka andũ o mbere ya Jesu. Praise the name of the Lord. Tondũ traffic ĩkoragwo gũkũ thĩ, mwena wa na igũrũ itirĩ kuo. Competition and ignorance is only at the average level. The moment wa penetrate the layer higher than the average, gũtikoragwo na competition inene. Nĩkĩo ndege ithiaga na high speed, tondũ igũrũ gũtirĩ traffic. Andũ aya makiuma na igũrũ, makĩoya mũndũ wao na igũrũ, makĩmũikũrũkia. Ĩ Jesu we mwenyewe oigire atĩa? Verse 20. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesu onire ũrĩa andũ acio metĩkĩtie, akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, mũrata wakwa, nĩ woherwo mehia maku. Andũ aya mamũikũrũkagia Jesu arora wĩtĩkio wao about their friend and Jesus. Jesu akĩrora mũndũ ũcio akĩmwĩra, mũrata wakwa, to kũhona tu wahona, we kinya muoyo nĩ ũkawona. The faith, you are forgiven your sins. Wĩrigicĩirie na andũ a mũthemba ũrĩkũ? He mũndũ wanera ũrĩa ũraigua agagũtharũrania biũ, ũkamwĩra niĩ reke ngwĩre mayao, kĩhiko gĩkĩ Ngai ndĩraigua ta ngũkua, nake agakwĩra ũtũraga o kĩhiko-inĩ. Ah. Ona andũ mangĩkĩigua atĩ ũragiywo nĩ mũthuri to makĩrĩ gũkoragwo kana ũragiywo nĩ mũtumia kokora, acio ti andũ ega, mũrata wa mwathani. Ũgathiĩ ũkamwĩra atĩrĩ, biacara yakwa mareke ngwĩre Ngai, niĩ ndĩrona ta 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 mothe me megũbuthĩra haha, ndĩrona biũ ta ta ngũthira marũni makwa. Agakwĩra we angĩkorwo nĩ wambĩtie kũremwo nĩ kũrĩhwo kũrĩha mweri wa mbere, wĩneane mbere, makore mbere, ũmere moke matahe kĩrĩa already kĩ haha, tondũ ũgũthiĩ cithirĩte, ũgatahwo no tigwo ũtarĩ kĩndũ. Andũ acio nĩ akumĩria mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ magakũhe hinya. They are not the four friends to the paralytic. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmwĩre nĩ ũrĩa arata a wĩtĩkio, the powerful spiritual people who can encourage you. Andũ amwe moragwo nĩ hinya kanitha-inĩ nĩ kwaga mũndũ ũmwe tu ũngĩmomĩrĩria. Andũ amwe nĩ ahũri a biacara moma, no tondũ matirĩ mũndũ ũrĩ wamera wait a little more day, matũraga mathirĩte. Ona andũ amwe mena iheo cia roho mũtheru maikarĩte haha kanitha-inĩ makirĩte, matirĩ na mũndũ ũrĩ wamera ma no ũine, ma no ũtongorie, ma no wĩke. Andũ acio rĩ mekũ in our lives? Faith without works is dead. Praise God. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko, wĩtĩkio ũcio nĩ mũkuo. No wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu, gĩcunjĩ kĩa mũico kĩrĩa ndĩrathoma nĩ Matthew 18, atĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩna wĩtĩkio nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre ya mũndũ. Ndũrabatara maragita meherie kĩrĩma, ndũrabatara andũ twendi nĩgetha mamomore nyũmba, ũrabatara o wĩtĩkio. Ta thikĩrĩria ũrĩa Jesu oigire thĩinĩ wa Matthew 17. It's Matthew 17, not 18. Matthew 17 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thank you, this time matũhe version ya gĩthũngũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, he replied, "Because you have so little faith. I tell you the truth, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you." Praise the name of the Lord. Atĩ mwakorwo mwĩna kawĩtĩkio kanini ta thanda ya karĩtarĩ, mũkeraga kĩrĩma ehera na nĩ gĩkehera. Wapendwa, nĩ tũhoete mũno thĩinĩ wa ministry ĩno ĩhandĩtwo igũrũ rĩa gĩtina kĩa mahoya, no nĩ ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre mahoya-inĩ marĩa mothe twanahoya, is a matter of time, Ngai no agoka gwĩka. Praise the name of the Lord. Nĩ njũĩ ndana mwĩta haha tũkaturia maru, nĩ njũĩ wanetĩkia kiugo kĩrĩa kĩroka na tũkahoya Ngai. Ndũgakue ngoro, you are a candidate of a testimony. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo wanetĩkia atĩ Ngai nĩ ageka, we ndũkamake, haku hakinyĩte hau. Ngai ũrĩa ũhingagia wĩtĩkio nĩ aroka rũciũ. Praise the Lord. Rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmũhe hope, ũmwĩre Ngai nĩ aroka rũciũ. No mwĩre kuma rĩu, rũciũ nĩ kuma ndagĩka ĩno tũrĩ na gũthiĩ na mbere, Ngai nĩ aroka. Geria kũmũ encourage, ũmwĩre, reke tuonanĩre ũhotani-inĩ, tuonanĩre ũtonga-inĩ, tuonanĩre gwaku, tuonanĩre ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Ndũkĩmũrathĩre maũndũ mega, ndũmwĩre tuonanĩre kĩhiko-inĩ kĩa mwarĩguo, tuonanĩre maũndũ-inĩ manene magĩkĩka nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Na twacamania, nĩ njũĩ mere ĩgakorwo ĩho, tũgakorwo na gĩkeno ithuothe tũgĩkũngũĩra Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo ahingĩtie wĩtĩkio witũ. Ngai arotwĩkĩra, arotũhingĩria wĩtĩkio wothe twĩnaguo. May the Lord be pleased to come and do it. Praise God. Na niĩ nĩ ndĩrĩmũheaga maũira, no nĩ ndamũhoya nĩgetha mũtikanambwo nĩ maũira makwa, ona inyuĩ mwĩtĩkĩre kũjoin. Praise the name of the Lord. Rekei twĩtĩkie. Angĩkorwo centurion no etĩkie, ĩ mũkristo wĩ Kristo wega. Praise the name of the Lord. Ndũkĩoe moko na igũrũ, wĩhoere, wĩre Mwathani, "My God, I am now on a journey to do something, and I will do something that touches the lives of people, and I have faith in God. Let the faith work almighty." Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani, nĩ twamũkĩra kiugo gĩaku, Ngai, na thĩinĩ wa April twakũhoya tuonanie ũrĩa tũrekire nĩ ũndũ wa hinya wa gwĩtĩkia twĩhokete. Ngai mũnene wa ita, ũrotũhe macokio, ũrotũhe moimĩrĩra, ũkĩringa ciama, ũkĩgarũra mĩtũrĩre, na ũgĩtwĩta arathime andũ aya aku. Ngai, nĩ ũramambararia na nĩ ũramatuga. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia, amen, amen, amen. No ũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wahonoka, na no wende kũnengera Mwathani mũtũrĩre waku. Ikinya rĩa mbere rĩa gwĩtĩkia nĩ kũhonoka. Are you there? You want to believe God today for salvation? Nĩ ũkwenda kũhonokio nĩ Mwathani? He mũndũ ũtarĩ wahonoka, mwanake, mũirĩtu, kana mũthuri, kana mũtumia? Today you want to give your life to Jesus. May the Lord bless us. Na arĩa othe me online, kwamũkĩra Jesu, Mwathani aromũhonokia. Na kũhonoka no kwĩra Mwathani, ngarũrĩra mũtũrĩre na ũhe chapter njerũ ya gwĩtĩkia na gũtwaranaga nawe. May the Lord bless you and keep you in faith, in Jesus' name, amen. Mwathani agocwo. Ngai atuĩke wega tũkĩamũkĩra kiugo gĩake. Nĩ twakinya ihinda rĩrĩa tũkaga tũrĩkĩrĩirie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩkagĩrĩria na njĩra ya kũruta indo citũ, kwĩra Mwathani nĩ tũkwenda Mwathani ũtũrathime, na tũkaruta kĩrĩa twĩ nakĩo ũmũthĩ. Kĩndũ kĩu nĩ kĩnini ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, no maandĩko moiga, "As small as a mustard seed, that faith will grow and mountains will be commanded." Praise God. Kĩrĩa ingĩgĩkũhoya nĩ kawĩtĩkio kau kanini, ndũgakaire, kongerere ũguo. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ndũkarĩe, mũhothi waku ndũkaũrĩe, ngatho ciaku ndũgacirĩe, onakorwo ũhũtĩte atĩa, tiga kũrĩa indo cia Ngai. Mũndũ ndarĩaga mbeũ na ndũngĩruga mwana. No hĩndĩ ĩmwe Isiraeli kwarĩ na ng'aragu nene, makĩruga ciana, na nĩ mũririkanaga ũrĩa kwaritũhire, tondũ there will be no future. Ũguo mũndũ ndarĩaga mbegũ, nĩ kũmĩneana amĩneanaga na ruo, agetĩkia mũria wa mbura nĩ agatũma ũgethe ciĩ nyingĩ. Praise God. Ũguo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, ndũkanarĩe mĩhothi, ndũkanarĩe tithe, ndũkanarĩe icunjĩ ciaku ciothe cia first fruit, seed and your sacrifices. Be faithful with that little. It is the mustard seed. Allow God to work with it. Amen. Na Ngai nĩ egwĩka tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngũkĩenda kũhoera the tithes, arĩa othe mararuta tithes, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njoke hoere mĩhothi ya kawaida, na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, maruta mothe andũ aku mararuta, nĩ ndamambararia ũnene-inĩ waku. Ũmarathime, ũmeke wega, na ũmakinyĩrie tha ciaku. Ona arĩa, Mwathani, marahotha me kũraya, Mwathani, ona maruta mao, na ũigue ihoya rĩao, ũmahingĩrie, tondũ nowe ũngĩtũhotithia. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twakũrutĩra na kwĩyendera, amen, amen. Arĩa othe tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, may the Lord bless you, na Ngai amwĩke wega on YouTube, on Facebook. We love you and we know you are full church. Kũrĩa mũrĩ nja wa bũrũri kana bũrũri-inĩ, Mwathani aromũtũria na wega wake ũmũiganage, na mũtikanarore thutha, mũtũre mwĩtĩkĩtie Jesu. God bless you. and God be with you. Amen. Reke tu appreciate arĩa tuma nao online. Amen.